Oh yes. Very good. Mother Gantani producer. Toto hiyo cameraman. Mother cameraman meku. Muru me yata ko boki drone ri. Yede turamu tini ko katira ivure. Oyo ke tuira rake atiri gucio no atire ind. No ratire ina ri. Ai ganto hangira ri twikete. Kira ndo ya. Ni kwata vijaga. Fatani agere KMC. Na awesome. Kadia nyada rona kire na mai hiyo. Amoka moyo vili geciko. Hey, ni mamoto na kothi yake. Madali ni interest. Neka nyakuya ko ogegiro na ino hadoro besa nyumu. Chao. Diga te ya vale bibi ayo gena do no gae. Kai. No me ni. Anyway. Yeah. Haya, karibu sana. Karibuni sana. Kata ulo tofadhi inokaingira. Rabu nimekujewa. Hiyo unaona kinya ile ala inde. Ndio tofadhi ukalikia. Yes, karibuni sana mudogo wetu mere wa jiko. Janet Idongo Margaret tere wa Bokuri aruse goge. Mwana leo na maleto mageni. Yes, karibuni sana na tutikire elio mwe tuli atatu. Tuena mutugatiri kuma kuria Kingdom Seekers Glorious Church Kitengela. Kulikuwa tumathagiria watheru. Yes. Na nginya ikorwe mwehokeku muno. Na mundu ajuitika uracoka UK ire. Ramwe ne ngumuriria na tuhia hota kunyona aiguita noria ta bocokia kiu kamwira twambitie githomo. Ndingiamucokeria thutha hema. Tondu ni ajurire ndamwira woi manire ke ngwire ndioi no ni ngukuri ndiramwira ni nguririkana gukureria tone ndaririkana ri egucokeria thutha hema tondu hetu maundu turathagia mutungatiri tondu turenda athie koguo hetu maundu tureka nake. Ona thina ndiri no menda namenya nu Uto kwa ingi muno hima noria anyway. Haya, thutha hema no kohira namba yaku. Maybe na ngai yake murathima na mweke. Thutha hema niyo chini ya mnazi. Nio. Nio chini ya maji. Nio, mnazi. Hapana. Yeah. Lucia wa muhuru turagucaria na nduronekana thimu ndroya hena gathina kahiu urira police Lucia no ikoragwo studio iru ukiwa ati thimu ri ukamenya thimu ciakwa itura i silent. Wow. In fact ni kiongoragwo ndaifatite thimu imwe gathie studio nigetha ingiaga kuya ni kuyo studio hindi ona ringi studio kwa kuya tutigikira twi live koguo ndukanogia ati mundu akaga ni ndiaga kuya thimu by the way otiga thimu ino ihuragwo ya online no ya 0798 thimu ingikunegira wone calls ihuragwo in a day ona no urugamirie maundu nigetha utuike ni okuya theri. That's true. Koguo na no anigituma ndauma kiria show iri ingi ndoke no riu. Yes. Ni ndikire na uru wewe mwega. Ni ndi mwega na Jesu ni mwathani. Aikenia ngoro yakwa ni turakirikiri mahoya makwa hinga muthenya wa ira. Riu ndikire na uru na turakirikiri na hotani wa Ngai. Na turacokeria Ngai ngatho. Nginyaga ni aria marakoretwo magitucerera kuma nja wa bururi nju ya mone marakinyire acio angi makomboka umuthi kina OJ na acio angi ni maragikinyire na maragitwira nginya Rosie King ni marakinyire na thayo. Na koguo tugakira ageni othe ya US witu akimurathime na aria onge maragitucereire kuma UK kuma Sweden kuma France kuma Norway na riu ageni ucio mabundithio gikuyu riu tuithe tureragia githungu kiao ni amari ukamaka ora ndacokire kumenya andu ni mahingicikire muno ni undu wa Dexa matiamenyire githungu kiu ona host menya riu andu
Ko jora host ndametaga thina ona host ni ahingicirwo tondu riu ni ta kiria president yaragirio kuria ni igua ni arakigua no heciugo ataranyita ndu amenda gwitua akira mwanda mucio kani waweza hiyo Kiingereza ndiciria president ona giki kirario ni Biden haha ri ndwikiario ta kiria kia madam ria ndiciragia na ndanyitaga bado no tondu giki ndangindera president ndanyita ri ikabidi akenyite fofu ugika atia nikio twasainira ruri rwa bilioni acha tukagira president ona kiu kiario kirito no giki ndakimwira ndaranyita kene kia muthungu ni ko jaro ri ai mwira kugerekania riu our president na our former governor uria tirusite hausia gicaina by the way baba wa Nairobi ndio saidirio atakumenya o mura saina kindu ugenda amenyaga niki abunge Gladys Maina kai utigete njikarite ha aigate ati Chris, you started drive then ukahama he handu ni ndalamanie ndio umete haha ito tukite ndo mwana Mr. Maina by the no to confuse no to confuse sawa amenya atiriri ne aona to kopia ndaramenya tugoti Gladys Maina ne amenya atiriri he ndo mwana no dino kisatire ndi pink no pink ira ni dark on a light okay na kala no nireko ira ni black ira ti black ni black this is not a black nireko black ire ogirigithania na kiratu giki ri kire kio black ni hanaine ino ni navy blue ino nayo jikite navy blue ikorosi mithemba inana ino ni Bermuda blue nero ni sky blue ino te Bermuda blue adu ni moi Bermuda blue Bermuda blue mundu wothe wanaka nyumba kana Bermuda reke ndore haha types of blue hena Pewinco, Ultima, medium blue, Savoy blue, Liberty, Egyptian blue, neon blue, dark blue, kai hindi dazigwa blue ikoroga imethemba kindu 49 types of colors of blue anyway okay ndio makiwi Bermuda ni magwitwira ni ndameigua muthi uncommon favor tuire ku uncommon favor leo kudai na uru ni mwananga rimwe nginya ndikana TikTok I think ndi mwana nginya TikTok ori TikTok yes akoda TikTok turamitigira muhunjio ngino ndake niona no kerire TikTok turamitigira muhunjio ngi uyo nginya autaiwi uyo heawo nginya kire ucio ni rega kuhoerwo ni ule copyright kwa MCSK no ruri ucio ndenda kuhoerwo ni ucio enda maguta andu ni matiage anointing athire kuhoerwo ni SK ni Dr. Ezekiel no cia ndirana kindu gitagwo copyright koguo aingataga ngome ya copyright no gucokia ndungata ino yagirire gukora aciari akiroho ta Archbishop Apostle Kimani Dr. Arthur Kitonga akina Apostle James Maina no mukira gwatiriri the anointing you respect is the anointing you receive Iweko anointing yake ile taburita ni Ezekiel. Anointing ya receive. No ona Ezekiel natete atungatiri Ezekiel ri we anthia kugwitira mitandao na content. Aifa mundu onake mwenye harakinyete ri. No anointing ni ndekire level. Aifa anointing ya nini anointing. Riwe yari ya maundu macio. Riu no atungatiri na hand deliverance. Ogati ni atire barothi. Urona mushirika nigwa ni urano ni Ngai handu ethe ndungata athi gwetha mushirika mwenzake koguo maceragira collab na hindi makoragwo na kindu gitagwo transferring of spirit maingiranago riu uguthiete gwetha brother he kaundu raigua he andu murarega nyonitikanite na Ngai no ni wenda guthi fasting ukambi kuhuta maita manana ukira uri urahuta tungikora handu turithuire tu na baruti turithuire tu na hati muhujia ya kuhi na no ya bata anointing iri ngithia te
no nginya mwethe anointing turari ego no nginya twethe no nginya mwethe ya kuri ndari hati mundu akuhi ni ndeho mujiga no nginya twethe ka tugure thimu andu baruthi ndari Friday na kambuni iyo ni rangeniri muno harari bishop umwe wa Gitengera harari reverend umwe wa PCA na harari evangelist wa PCA uri warokero ni anointing nyumba iyo mundu ure wari kuga kiuga atiriri mundu nginya Ngai ni amuiguira tha tondu oka hindi anointing iguru urabanga bara anointing kaingira urabanga bara mundu ucio ndamuroririe uguo akiari ciugo icio ngirigwa ati mundu eruta revelation ingiku tondu mundu ni muhigiriku maundu-ini ma Ngai muno mundu ucio ni muhigiriku tondu ngire atiriri Ngai okoriria maguta na iguru eke uhoro ucio thire ngiatumire mundu ucio ngiate oko hindi maguta ma iguru ndio kwa kufamilio ni maguta ma aina yote ma reverend ma apostle na ma evangelist ciari kou ciothe so he kindu mundu agirire kumenya baruthi ndu agirire ku backslide wethe mushirika ungi tondu ndaguguteithia no agucoki kwa Ngai no he kindu kwaga the spiritual authority ira rucini ndahunjagia atiriri thiri ya gutwarana na Ngai na kumenya Ngai ni maundu meri tofauti kumenya Ngai na gutwarana na Ngai ni ta kuraihaniririe thi na iguru baruthi ngari na yaku ri itamiui na itoi gutwarithia no ndari nayo githaka no ndimiui no inginye kuria nguthie na thi kuria guothe ndirenda na hindi twari na AC na tutige kumihũthĩra by the guthwo ni mbura haria handu hetagwo Kimende na Ukinari mbura yatwambirie kiria Kinongi flyover tukiurĩrwo no nginya tuhingũre icicio nigetha AC ihure icicio riu baruthi okire muigo mwena u mbura yothe ya na kibii tondu tutigahota kuhũthĩra AC yeherie kibii gĩkĩ gĩcicio-inĩ and to make the matter was na twari na mugeni wa nja wa bururi mwena mugeni wa nja wa bururi na mutirenda kumuonia mutie cooperative AC so ni kuri kumenya Ngai ni kuri kumenya Ngai na gutwarana na Ngai na no ko tungiathire bado guconokera ha maguta urigetwo ni harahingurira ora tirimwe mundu anaconokera itangi-ini ugathie ugetha ringi itangi taruhe ngari imwe ndironire Mercedes ndihinguragwo koguo ri uria wi haria ukinywa maguta ri atakwire ni ahinguka no utindi ugetha kanyamu ga kuhingura ye wakinya mahe maguta ahingurwo guo mwe uria no mehutagio guo kehingura uria winja tiwe we thiini uhinguraga Mercedes ndo ungetha kanyamu ka maguta ndungiona no uthire haria thutha ni ucio winja ugwikiragira maguta okay na riu Ngai witu ni mwihokeku koguo ni wega no tukinya hau na tutafika tu no tukinya riu ri tutikire guku na Ngai mukuithia wa rwimbo twoka kwaria uhoro wa Ngai mukuithia wa rwimbo rungi na baruthi kwenda kunyita kiugo giki ndio kwenda huthire ndagika cigana kwagiriria gukuriria mitambo-ini tutamenya guku twoka gucokeria Ngai ngatho na kurora uria Ngai ekite twoka gucokia ngatho na haria turugamite noho twatunganite ngo icianga kiroho-ini ngwiciria yaroka wega akorwo ndakwira uhoro wa kiroho ri ndio no muhete thiri nĩacokete kũguũkĩra maũndũ ma ũngai mũno nĩ gwake tũrarĩ kũu ũraigua atĩ maguta macio maraingĩhĩte. Show me your friend and I'll tell whom you are. Okay. I am who you are. Yeah. Rĩu tũingĩrire ndungata cia Ngai nginya gũgĩcenjeka ũkĩihũra karaka. Kwarĩ mũthenya wa Friday warĩ mayo nĩguo aheaga mũcirika waku biribiri. Rĩu we mũcirika waku ũkĩre kororo nake mũcirika wake arahe gĩciko kĩa biribiri. Asa ni na video nä gå tå mä rwo ndatomeirwo na timu nä må mä oi nä gå tå mä rwo gå tå mä rwo nä yarä co-curricular activities nä å maheaga tondå kå rä a gwitå nä tå tå maga andå mathiä co-curricular activities na team building marä team building kå rä a baibaiyå rä må rä a haru team building mwä kaga å rä a må renda yes mundu wa Ngai twacoko haha turi na haha noho twa mwini murata waku wainirie ati na murata witu indo ta riri aruririkana
no ho tukarugama tuge kuga baba ni urathimaga nikio mundu wa Ngai twacoka haha ni tondu ni kuri Ngai mukuithia wa rwimbo rungi baruthi tukiaria horo wa Ngai mukuithia wa rwimbo rungi ni kuonania he hindi utari rwimbo agikuhe rwimbo rumwe akorwa na ritho ria thakana he undu wekire agigukuithia rwimbo rungi thiini wa muturire waku na nikio ndoka kwaraniri na andu aya Ngai na nitumamisite muno nitumwendete na wendo wa Kristo na nikio toka gukwira ni kuri Ngai mukuithia wa rwimbo rungi na nitoi ni kuri andu Ngai agukuithia muthenya wa muthi baruthi kwenda tuthomere na ihenya ututhomere thiini wa ibuku ria Samuel wa mbere 1 ututhomere muhari wa mbere na wa keri na wa gatatu no ucoke ututhomere muhari wa ngwicire hau Samuel wa mbere 1 ututhomere karugano ka muthuri wi hau witagwo Elikana. Samuel wa mbere 1 bas hau 1 na riri ni kwari na mundu umwe wa kuma Ramathaimu Muzofimu kuma bururi uria uri irima wa Efiraimu na ketagwo Elikana muru wa Jerohamu muru wa Elihu muru wa Tohu muru wa Zufu Muefiraimu ari na atumia eri umwe etagwo Hana na uria ungi etagwo Penina. Penina ari na ciana no Hana ndari na ciana. Mwaka mundu ucio ni ambataga kuma itua riake kuma itura riake agathie Shiro kuhoya na kurutira Jehova mwene hinya wothe igongona. Shiro nikuo kwari Hofini na Finehasi ariu eri a Eli mari athinjiri Ngai a Jehova. Amen. Ngondo tukinyia hau muthuri ucio atawate Elikana ari na atumia igana wa mbere etagwo Penina no cionge etagwo Hana no Biblia kauga atiriri Hana ni agiaga ciana Penina ni agiaga ciana no Hana ndagiaga ciana na ndungata ino ya Ngai igitura ithiaga Shiro o mwaka aturaga thia mbere ya Ngai kuhoya nginya hindi yo agiire makinya makwira Ngai ongikahe mwana ningagucokeria ki ngatho ningagucokeria nyumba-ini yaku kiu nikio gikoo ki Ngai mukuithia wa rwimbo rungi na Biblia yuga Ngai etereire no utamia kama ingi muno baruthi uturaga hoyaga na nduri wamenya the key ya kuheo rwimbo rungi thiini wa muturire waku Hana maturaga na Penina o mwaka na yo Biblia kauga o rucini na hwaini Penina ni aumaga nja na kumunyururia akimuragia Ngai wake eha uria thia kumathia na kiria gitumaga andu morie kai Ngai agacera thiini wa muturire wakwa kana niri Ngai akahonia kana niri Ngai akeyonania muturire-ini wake ni kigeranio kimwe mundu wa Ngai akoragwo nakio. Biblia kauga gugikinya hindi Hana agikinya handu agikua ngoro na akinogio ni kiriro na maithori ma o muthenya maria maraumana na kwi Penina na Biblia yuga atiriri muthenya umwe agithi kwi muthuri wake agioka akimwira atiriri ati Penina ndimuheaga o rwiga no weri nguheaga rwiga marwiga maigana na Penina Hana akimwira atiriri na Jakubu Elikana akimwira na undu wa gatatu ndi bata muno gukira ihe cigana ihe 10 Hana akimwira nie ti hindi abatara ndirabatara o mwana na ndirabatara o mwana ndirabatara mwana wa kahi na Hana agicenjia maundu make mothe agitiga muthuri wake agitiga Penina agitiga kurumbuania na uria thũ irauga agithi nyumba-ini ya Ngai akira Ngai korwo wa njigua ri uhe kana na wahe kana ri to kana uhe kahi na warikia kuhe kahi ri ningagacokia nyumba-ini yaku na ndagacokia nyumba-ini yaku ri reke gature gagutungatagira matuku maku mothe baruthi Biblia kauga atiriri nake Ngai akigua mwihetwo wa Hana akimuhe mwana ugwitwo Samueli na to Samueli akimuhe muthinjiri Ngai riria Hana aheirwo muthinjiri Ngai tuthomere thiini wa 1 Samuel chapter 2 from verse 10 gwenda turuga chapter cigana ona nigetha tunyite maundu macio mothe chapter 2 from verse 10 nigetha mundu wa Ngai umenye ni njui kuri andu managia kirikaniro na Ngai kirathimo gigioka one time ni kuri andu mauga atu Ngai ka wandathimirie na kirathimo kimwe kari mehia mariko ndekire
kari undu uriku uyu ndekire maitho-ini ma Ngai ati kirathimo giokire once ndi kana uri baruthi uri wakora andu Maryland kahuthire turazo express turazo ukareherwo customer arafu arikia season hiyo customer makora no ni kambuni iyo utangathaga ni ndaiguire ina ni ndaigua miro na kuria kungi no kwi mundu urehagirwo kirathimo geki kimwe no Ngai agikurehera kirathimo he kiria guthimaga nakio. Ndendo tuthomere 1 Samuel chapter 2 from verse 10. Aria marakaragia Jehova. Tuthomere from verse 1 to 10, sorry. Chapter 2 from verse 1 to 10. Ningi Hana akihoya akiuga atiriri ngoro yakwa ni ikeneire Jehova ruhia rwakwa rukambarario thiini wa Jehova kanua gakwa gakerahira thu ciakwa nigukorwo ni ngenete ni uhonokio waku gutire mundu ona mutheru ta Jehova gutire ungitiga we wiki kana gukagia rwaro rungi rwa ihiga rutariĩ ta Ngai witu mutigacoke kwaria na mwikiriro uguo kana mureke tunua twanyu twarie na mwitio nigukorwo Jehova niwe Ngai uria uri maundu na agacurania ciiko cia andu mota majamba cia ita ni moinangeku na waria mari ahunu meandikithagia niguo mone irio no aria mari ahutu ni mathiritwo ni ng'aragu Thata ni ciarite ciana mugwanja sorry thata ni ciarite ciana mugwanja no uria wari na anake aingi ni muhinyirireku ucio ni Penina. Jehova niwe urehaga gikuo na niwe uturagia muoyo niwe uharurukanagia mbirira-ini na akambatia mundu imuku. Ngai no uharurukanagia na akambatia ni makurikiriria muci ithuĩ turenda kurora atiriri Ngai mukuithia wa rwimbo rungi ati ni kuri Ngai agikuithia rwimbo kanua-ini ka Hana nikio Hana arauga atiriri ati Ngai ni utumite kanua gakwa kahinguke mbere ya thu ciakwa Hana agiitika gucokeria Ngai ngatho niki gitumaga Ngai baruthi Ngai agwikira rwimbo rungi niki gitumaga Ngai akohe kirathimo kingi niki gitumaga Ngai agutheremeria kirathimo kingi ni igongona ria gucokeria Ngai ngatho hindi Hana atacokagia ngatho aturaga hoyaga na ndoka kwariria mundu wanakinya handu Ngai akimuringira kiama agigwikira kaundu kanini ucio tigwo mwisho wa Ngai baruthi rwimbo ruu agukuithirie no agukuithia nyimbo ingi rwimbo ruu akuinithirie mundu wa Ngai menya thiri ya kuinithio nyimbo nyingi andu a Ngai kiria mekaga ni kuriganirwo ni haria Ngai amarutite ni kuriganirwo ciraniro iria marekanire na Jehova ni kuriganirwo mwehetwo aria mahitanire na Jehova ati Ngai ungikandathima ni ngagucokeria ngatho Ngai ungikandathima ni tondũ twendire Ngai haha ati Mwathani twandedicate mugunda uyu no riria ugatuga andu aku no tonga na maugure no tugacoka haha tukwira ni thengio he kiuga wauga ati ndiramenya kiria muthuri uyu amenyete uhoro wa Ngai na kuma riria amenyire uhoro wa gucokeria Ngai ngatho na kudedicate migunda ndaiguire mugitara mukauga ni project ya kaigana eno ya 17 kana around there 16 17 na kuri ingi ataugaga na igua kwe project ingi ciehithaga uguo Ngai atemaga mirango igathie na mbere no kiria muthuri uyu ari nakio ri ni igongona ria gucokeria Ngai no aririkana twi haha uria augire horo wake ikumbe ria Ngai akiwana kahena ngiri magana maigana amarehire tukagurira bado na cikeihora ikumbe ria Jehova andu mararia marahuna atoi ni acogotha Ngai mukuithia wa rwimbo rungi we agioka haha ni kurathima twarathimire na ona uria Ngai areka akiuga na nie ni ngagura mitu na akiruta ngiri magana maigana ikigura mutu wa Ngai andu a Ngai hau niho ndakwira Ngai mukuithia wa rwimbo ni aigana managia na mwihitwo mbere ya Ngai ni aigana marikanaire na Jehova ati ungikanduta bururi uyu ni aigana mahaicaga ndege aria mokaga guku Kenya me diaspora ati Ngai Mwathani wanginyia na ndege ta hindi no kurani na handaya Mwathani ni ngagucokeria ngatho no arikia gucuka bururi uria arathii ni undu wa mihango na moritu ma muturire agakora gutire kirathimo ni aigana Ngai aheire client matigana gucoka kwe Jehova nigetha Ngai amahingurire rwimbo rungi rwa miturire yao matigana kwira Jehova Ngai no ahe client
no ahe muruti wa wira no andehera kiundu giki na ni weka undu uyu mbere ya Ngai. Mutumia mwe turaragia nake ni ndenda ni ndamwire namba yaku na mathira mangi ndituhira mangi matarenda mahoya ni we nengeraga muri wa ithe witu cio eja wa bururi miaka 64 no miaka 64 ri ni akinya ni aritaya na ndari pension na ndari kindu angiriho tondu ni hakinyite akarwara thirikari ya kuria kamwira ndage insurance ndiki kimurugamirira so ni akinya hindi ya gucoka bururi wa Kenya riu aranjirie ndakire kanyamu barothi na ni akiuga ni uteithagia andu mundu angi ukatare kanyumba ni wakaga mundu angi ukatare kamugunda ni umuguragira na ndakimuhe namba yaku bwana asibe sana edia kinya ripoti abacho rinde namba abacho rinde namba tondu akinjiria we na miaka 69 na bururi wa nanja gikarite miaka 36 no ndari kindu kingioererwo onaki ona gicuka kiharo kia ndege arangiuragi kana ni ngamuoya kana pastor no ujoe ujige kanitha-ini kana ujethere barothi unamya ndekire uria muhuthu uiga mundu kanitha-ini na gwetha barothi ni undu uriku muhuthu ni kuiga kanitha-ini kanitha-ini no wa Kristo na Kristo ni omnipresent na ni spirit no ri barothi ni mundu uronekana no ajite no nginyira rutire thina-ini ucio bona asibe sana tondu ahe option igire barothi nuru ni gwakinya ni acoka Kenya ndamurie ni ndina thina ni ngakuya airport no ukorwo wethe tari ugagithie tondu ndikire handu ingikiiga mwari wa ithe witu na ni coco na ndari kibaru angihota kuruta atoko ari mitambo-ini mitambo-ini ni atuthikagiriria tondu aranjira agereti kuga riu ni ndenda amenye report yake ndakinyia he barothi tatari kuruta guoya taru uguo coco ndu andekera ni ndakinyia report barothi ndwena murigo waku twaugire Ngai ni agwita mwena wa charity bwana apewe sifa sana no ni ukwa ukenda kukimuria niki gwathire nake miaka 34 ini jawa bururi no aso gotari ki 34 years na ndari kindu no igwa nginya ara hoya ate ngamwe airport ajite ate tuthina tuli atatu ndamwira ndie jiteto kanitha-ini muthuri wetetwo kwendia migunda ni okite already ni connect nake wow hallelujah no akigwa Ngai witu agikurathime nigo mu connect na Mr. Maina na namba no ire endagia nayo migunda itoyo no yo oko ni thikagiriria kendi migunda kati iyo na yaga ukihure ngi 07 008 how did they hara mundu wa Ngai socio itu na wa ajite jarie nginya kanitha-ini uguo te andu kuri andu makumuiguira na kanitha-ini riu riri ndakirikia uhoro ucio nguga atiriri barothi ni kuri andu Ngai atwarire kana Ngai agikurathima no ukiaga ihoya riri ahana Biblia irauga Hana akitumura kanua gake akira Ngai ni watumite kanua gakwa gatumuke mbere ya thu ciakwa ugatuma ruhia rwakwa rwambarare mbere ya thu ciakwa akauga mutumia uria wari na ciana nyingi riu ni akihotomete na akiuria wari thata ni agite na ciana nyingi mundu wa Ngai kiria gitumaga Ngai agwahe rwimbo rweru na igongona ria kumucokeria ngatho na igongona ria kumwambarari na barothi kiria kininaga andu aingi ni kwaga ngoro ya gucokeria Jehova ngatho ta tuthamire thiini wa Thaburi 50 kurutia mwari wa 22 nigetha mundu wa Ngai umenye ungihota atia kugukirio njaa cia Ngai Ngai angihota atia kwigocithia iguru ria muturire waku Ngai angihota atia gukuhe rwimbo rweru mundu ndaheagwo rwimbo rweru ni mahoya aheagwo rwimbo rweru ni tondu wa igongona ria kumucokeria ngatho Ngai witu ndahotaga gwitia aturingagira ciama nigetha amukire ogoci riria andu makauga Ngai uyu ni mwana wa nyina wa ng'ania ni athire Amerika Ngai uyu ni mwana wa ng'ania uyu ni mwana wa ng'ania uragurie mugunda Ngai akuringagira kiama agieterera igongona ria kumucokeria ngatho tuthomera kiugo kiu Thaburi cigana Thaburi 50 kurutia mwari wa 22 na 23 nigetha mundu wa Ngai umenye atiriri ni kurwimbo rweru rungiumira thiini wa ciana ciaku ni aigana macokagiria Jehova ngatho no akinya mwicuranie uhoro uyu mundu rahura inyue muriganagirwo ni Ngai kejokere othe rahura botige kuhura please mwicuranie uhoro uyu inyue muriganagirwo ni Ngai niguo ndikamutambure na hage mundu wa kumuteithura mundu uria urutaga igongona ri
kana mundu uruta igongona ria gucokia ngatho ni niatiaga na akahaririria njira nigetha ndimuonie uhonokanio wa Ngai ati tathikiriria inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Jehova ndakae kũmũtamburanga Ngai nĩwe wĩtamburagĩra na baruthi hĩndĩ mũndũ aratamburwo nĩ Ngai ũrageria gũikia kara hau Ngai ahĩtũkaga nako ta gĩthĩi kĩa gũthĩa kĩrĩa gĩa gũthĩa mabebe tondũ nĩ Ngai wĩ mbara-inĩ ndauga tathikiriria inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Jehova nĩ kũrĩ andũ Ngai amarathimire akĩmwe client akĩrathima wĩra wa moko manyu akĩrathima atumia anyu na ciana akĩrathima athuri anyu na mawĩra akĩrathima ciana cianyu na gĩthomo no rĩrĩa ekire maũndũ maya mothe Ngai kĩrĩa atagĩrĩra manda igongona rĩa kũmũcokeria ngatho na kĩrĩa twagire Biblia yauga mũngĩkamwĩta hĩndĩ ya mĩnyamaro na hĩndĩ ya mathĩna na ndauga mũhoe auga njokeriai ngatho na mũngĩkanjĩta hĩndĩ ya mĩnyamaro na thĩna nĩngamũigua koguo andũ nĩ mateaga mahinda maingĩ na mahoya na matirĩ na ihinda rĩa kũmũcokeria ngatho korwo andũ no mamenye itanya na ithenya rĩa gũcokeria Jehova ngatho nĩrĩo rĩgwĩkĩraga rwĩmbo rwerũ nĩrĩo rĩgwĩkĩraga rwĩmbo rũngĩ nĩrĩo rĩtũmaga kanua gaku kaumbũke kana kaumbũre mbere ya thũ ciaku nĩaigana aya Ngai aroria thikĩrĩria inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Jehova ndakae gũka kũmũtamburanga kwage mũndũ ũngĩmũhonokia angĩkoya kĩndũ Ngai ekaga nĩ andũ othe mariganagĩrwo barothi kaba gũtũngana na kĩnji bara gĩkũmonde tondũ Ngai nĩagũkũriũkia ũkĩra ũnyitane na Ngai agĩkũhĩta Ngai amekaga sure atĩ auga nĩ gũgũtambura agũtamburaga arĩkia gũgũtambura gũtirĩ kũrũgama rĩngĩ gũtirĩ kwĩhanda rĩngĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ ndĩrarĩria ũmũthĩ na nĩkĩo tũkire haha mũndũ wa Ngai atĩ nĩ kũrĩ Ngai mũkũithia wa rwĩmbo rũngĩ Ngai ũyũ hĩndĩ ĩyo Hana amũrathimire na mwana Hana agĩcoka nyũmba-inĩ ya Ngai ndaigana kuona ena mwana wa mũmwe ndaigana kuona nĩ mwana wa thikũ wa mĩeri ndaigana kuona atĩ ndarĩ mwana ũngĩ na ndarĩ kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ barothi nĩ kwarĩ na mwĩhoko Hana ndakagĩa ciana ingĩ tondũ nĩ extendete mĩaka na nĩ aconokete matukũ maingĩ mũno na nĩ arĩrĩte matukũ maingĩ mũno no Hana ũndũ ũrĩa ekire agĩcogotha gĩkeno kĩa Ngai nĩ kũrĩ andũ macogothaga gĩkeno kĩa Ngai akamaurĩria kĩrathimo nginya thũ cianyu ikorania kana nĩwe kana tiwe ũngĩona wĩra ndũrathi na mbere barothi tiga gũthima hoya katoroni thiĩ nyũmba ya Ngai ũcokerie Ngai igongona rĩa kũmũcokeria ngatho mwĩre Ngai nĩ ũrahete wĩra ũyũ na gũkũ nĩ guoko gwaku na ici nĩ tha ciaku barothi njũke gwaku ũngũrĩre mũtu ũmũthĩ rũciũ njũke ngwĩre atĩrĩrĩ na mũtu ũrĩa ndũnaigana ya Ngai nengera ũngĩ njũkĩre thikũ ya kana ya gatano wiki nĩkĩ ũgwĩka ngũnoga awanoga ũgwĩka atĩa ũgĩkĩria moko nĩ gũikia moko na kũhinga communication yothe tondũ communication ĩyo ĩrarehe maũndũ maya na andũ arĩa magaga igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho Ngai agĩkũhe client wa mbere ũgĩkira agĩkũhe client wa kerĩ ũgĩkira agĩkũhe mũthuri ũgĩkira agĩkũhe mwana ũgĩkira agĩkũrathima na kanitha ũgĩkira agĩkũrathima na kiugo ũgĩkira amĩaga no ageria nginya kũrathima kwa barothi nĩ kiugo nĩ mũtungatĩri ũgathiĩ harĩa ũkauga Ngai kiugo kĩu nĩ kĩa ndathima nĩ ndoka gũkwĩra nĩ thengi because of that word of the day no rĩu aya tũhunjagĩrio mwaka mĩeri 5 kiugo kĩerũ o mũthenya no ndũrĩ wathiĩ mbere ya Ngai ũkera Ngai ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku rwĩmbo rũinĩtwo ndikana no Maceke nĩ uga atĩrĩ baba nĩndoiga nĩ wega Mwathani ũkaga ũndũ ũngĩ ũkathiĩ mbere ya Ngai na Ngai ndahingĩtie maũndũ macio mothe Ngai ndarĩ arakinyanĩria maũndũ mothe Hana ndoĩ ũndũ ũrĩa areka nĩ gũcogotha aracogotha Ngai mwĩkĩrani rwĩmbo nyĩmbo ingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Hana augire atĩ Ngai nĩwe wekĩra rwĩmbo kanua-inĩ gakwa nĩ ũndũ wa Samueli no rĩrĩa Hana acokeirie Jehova ngatho agĩthiĩ mbere ya Ngai akĩmwĩra Ngai no wahe Samueli no menya barothi wagĩrĩire kũingĩra thĩinĩ wa relationship ũkamba gũcokeria Ngai ngatho wamenya nĩ andũ aigana managĩri kũingĩra thĩinĩ wa relationship we wamenya maũndũ marĩa ũgereire werũ-inĩ mũndũ wa Ngai ũkera Ngai nĩ thengiũ na nĩ ndoka gũkwĩra ciugo nini mũno atĩ twacoka haha nĩgetha twĩre Ngai Mũrungu ũrĩ tha nĩ twakwĩra nĩ thengiũ ririkanaga gũcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai akũmbire na Ngai agwĩkagĩra maũndũ nĩgetha ũmũgocithie igũrũ rĩa maũndũ marĩa agwĩkĩra Ngai ndahotaga kwĩhe ũgoci
Ngai ndahotaga kwiyambararia, Ngai ndahotaga kwitia, Ngai ndahotaga kwikirira agwikagira nigetha mundu wa Ngai. Andu aria maruga ona no njire no challenge andu aria nginya andu angi ndirarehete guku muthenya wa Saturday wali wa Saturday wire Ngai mwathani, I have come to say thank you ni tondu wa mawiko mako kwagurira mugunda baruthi unyitarite na guku ri na tukugana ndiaga na mugunda no ndakwira atiriri mugunda wi concert thiini tondu no itakora giriga kakareheri na niko igwa toigwa ake baki akiuga mena eta watu wa Nyeri eta waka Gakuru mauga 2030 ri he mutumia wari ha wendi mugunda wake wothe akiona 2030 ni kuraihu muno no riu 2030 ni netigarĩtie mĩeri iganona miaka iganona ni igana mangira Jehova ni thengiũ ona kũhe igai rĩu ni wega Ngai ti hinya wakwa ti ũhoti wakwa ti kwĩrutanĩria andũ a Ngai ni ũngĩagĩire mbeca mũrimũ ũingĩre ni ũngĩagĩire mbeca ũgĩũka kũgũra mĩgũnda ũgũre kwĩ mĩkora ni ũngĩagĩire na mbeca ũgĩũka kũgĩa na gĩthĩngĩthĩ kana kũgĩa na mũihũro ta ũyũ ũrarĩ kuo no Ngai aragũtugire wĩre Ngai baba ni ndoka gukwira ni thengiũ ũguo nĩguo hanekire hana ndaigana kũrora matukũ marĩa mothe agĩte mwana kũrĩa andũ mecokagĩria ngatho nĩ wona andũ mecokagĩria ngatho atĩ we wĩra ũcio ndĩrarutire ndĩ wika Kenyambe nginye Benlosi kana nginye Kamakis ngũthe cuba cigana na nyama kiro ici kĩndũ icokerie ngatho kana ũkaigua mũndũ nĩ aingĩra ndege nĩ athi Mombatha karĩ ũthũkomaga no tanathi Mombatha ri ni uri we uria mbeca icio ri na kirathimo kiu ri na mugukuithia wa rwimbo ruu ri ari we Ngai ni atingika uri wacoka kwi Ngai uri wagora ngari ugathi kwi Ngai ukamwira Ngai ni ndoka gukwira ni thengiũ uri waigura wakombora nyumba na ya gukombora waingira nyumba njeru wire Ngai ni ndoka gukwira ni thengiũ uri wagora ngari kana ukagura mugunda ukera Ngai ni ndoka gukwira ni thengiũ andu ingi kiria mekaga marutaga seed makaruta kindu gitagwo muhothi makaruta gicunji gia 10 no kindu kiagire baruthi nyumba ya Ngai na igongona ria gucokeria Jehova ngatho na Ngai ndariaga muhothi uriagwo ni atungatiri bona pesa sifa sana matire yakwa ngothi na matire ya borithi bona pokea sifa sana no Ngai ariaga ugoci kuma kuri andu ake amaringagira ciama akuringagira kiama kiu akuringagira undu ucio nigetha umenye kwi Ngai ndende gukwira ati muthikiriria wa Baruthi TV hwaini wa umuthi ya kwamba ni wega ukona ngoro ya kwira Ngai ni thengiũ nona muthikiri urahurira hana ni atuthikiriria ni ndisi agwitagwo Muigai mwana wake Kenyatta na mwana wake Kenyatta urathire gucera kwa anti yake arerwo ni akua nafsi ciothe ararogotirwo hau atakwiringa ona thaa ici ona ndauma hana ndithi kumurora Kenyatta ni wagirire kwiraga wokira wina ũgima wa mwĩrĩ wathi kioro weteithia warora giko kiria weka hau Baruthi ukera Ngai kamwiria frashite Jehova you are God wagirire gucokeria thie Kenyatta woni andu mararutirwo mai mwena urore andu mararutirwo mathugumo mwena uyu ungi urore mundu utaramenya wathi kioro ta frashite ukera Ngai ndina igongona ria gugucokeria ngatho no wagirire Baruthi utafrashite kioro kaingira thimo-ini ukauga muhunjia witu ni ndacokia ngatho ni giko kiria Ngai anjikira no nduria ndeka sadaka ndeka ni aguthi kioro ni aguthi bata Nika Baruthi muthuhunjia mũratũthekiri mũno atwĩrire atiriri ati arwarĩte ihwa handũ hangĩ ũthia ũrũgamĩte ta mũjeshi nĩguo ũkamenya gũthi bata nĩ kĩama kĩa Ngai ũtarĩ warwara ihwa handũ hangĩ ũthia ũnyitithanie magũrũ na ndũinama ũkamenya wakira ũguo wathi bata ũkauga surely baba nĩndakwĩra nĩ thengiũ Kenyambe ndute gĩcunjĩ nĩ tondũ wa gũthi bata ndagĩtarĩ nĩ moĩ kĩrĩa ndĩraria mundu wothe wanakoma thibitari uria Baruthi wa thayu ndwakuire maina kuma nyumba gwaku na ng'ong'o bwana kesiba sana mundu ararutwo gwake aingirio prado imukinyie haria aingirio thibitari wona maundu macio mothe ukera Jehova ni thengiũ ndendo ndo wa gugucokeria ngatho we Ngai mukuithia wa rwimbo rweru ndiu ni maigana uthia mbere ya Ngai gucokeria Ngai ngatho muithiramu acokagiria Ngai ngatho ahoyaga 5 times in a day mundu ucio ni tondu wa guruta magongona macindanaga nginya gwaka mithigiti hindio marahingura macindanaga kuruga nigetha marutire Ngai wao kigongona andu aria maikara ngabu na kuria kungi ni moi no andu acio mugaga gutire mawira maria marutaga maramenya mumenyaga but they live in a luxury o muturire wao ona wathi Isiri they live a luxury life
tondu ni moi gucokeria Ngai ngatho. Mundu wa Ngai, how many times in a day ati warora muturire waku weka mathabu uria irio yaingira kanua igacoka igathika, mwana waku akonga ukaruta iria ukoria mechanism ya Ngai gukinya uruta iria niki giki ukera Ngai ni thengiu. Ni uri wakinya handu ukera Ngai Mwathani, maundu maya mothe ndirona ti kawaida, wokira riri utakinyite thi ukeuria uma utuko-ini wa nduma wire Ngai tahana ni ngugucokeria ngatho. Biblia yatwira thiini wa Thaburi 50 mweri wa 22, thikiriria inyue muriganagirwo ni Jehova, ndigoke ndimutamburange. Ngai ni akurutire hana agikwambararia. Muhunjie Ngai ni akurathimire na kanitha munene. Muhunjie Ngai ni akurathimire na shirika. Ngai ni agwikiire maundu manene we urathikiriria. Mumemereke mutangathi muini kana mundu wothe Ngai he undu agwikiire, no ucio tigwo mwisho wa Ngai. We no wahingiriire irathimo cia Ngai, tondu Ngai kiria arabatara ne kanua ga kumucokeria ngatho. Mundu wa Ngai ndoka gukuria hwaini wa umuthi toria Ngai aturaga muoyo. Hana ndari na mwana ungi no akira Ngai ne thiete Shilo miaka mingi, nduraga hoyaga mwaka kwa mwaka, the Heaven's Gate, the Katoroni, the House of Judah, the Korea Gorika, we prayer center, we makanitha-ini. Ni uri wakire ukeuria atiriri, na tondu Biblia yatwira igongona ria gucokeria Ngai ngatho ri ati unanagia Ngai njira ihonokero ri, Ngai akuonagia njira ihonokero ri. Ni uri weyuria ati bare no yakwa ri ni aritoha, reke ndimitware haria yagiriire, reke ndimineane haria yagiriire. Ne kuri Ngai mukuithia wa rwimbo. Faruthi ni andu igana mangevutwo wira macokeria Ngai ngatho amahingure mawira mangi anini. Andu ingi mathia kuhoya maana muini wa rwimbo uga maya ni mabataro makwa hingiria era Ngai hingia maya mothe ni ndakurehera handu ere Ngai ni ndoka gucokeria Ngai ngatho era Ngai maya mothe Ngai arehe kauga no wahonia mutumia ni ngwenda mwana ungi mwanoka ndire na diaper o diaper cioka ndire na mbeca cia cukuru yoka mwarimu ni ahura mwana wakwa mwarimu akinya hau mbeca cia gucenjia mwana cukuru mabatara Ngai akarega gukuinithia rwimbo rungi thiini wa muturire waku. Faruthi ndienda tuthomere kiugo kia mwisho thiini wa 2 Samuel oyo gututhomagira mwari wa 20 chapter 22 from verse 21 wone Ngai ri mukuithia wa rwimbo rungi. 2 Samuel oyo gututhomagira tu 1 Samuel chapter 2 from verse 21 wone Ngai mukuithia wa rwimbo rungi. Na ni njoi kuri andu Ngai akumakuithia rwimbo thenya omwe. Nake Jehova akĩiguĩra Hanatha akĩgĩa nda agĩciara anake atatu na airĩtu erĩ. Nake mwana ũcio ti Samueli agĩkũrĩra hau mbere ya Jehova. Na rĩrĩ Eli arĩ mũkũrũ mũno. Tucokere hau rĩngĩ. Okay. Nake Jehova akĩiguĩra Hanatha akĩgĩa nda agĩciara anake atatu na airĩtu erĩ. Nake mwana ũcio ti Samueli agĩkũrĩra hau mbere ya Jehova. Ngorie tu Faruthi na tondu muri athikiriria kwa na Mr. Maina haha. Ciana ici ni Hana wahoya. Aca. Kiu ni kĩndũ ingĩ mariganagĩrwo. Hana ahoyaga mwana. Ekwendaga kana. Aheo twana. Hana ahoya ri akinoga. Yes. Agĩthiĩ mbere ya Ngai akĩmwĩra atĩrĩ ona we mwana ũcio no ngagũcokeria. Ndikumwenda. Ngai amwe era ũguo Hana ri. Hana era Ngai ũguo ri Ngai akĩmwe Samuel. No Biblia yuga atĩrĩ arĩkia gucokia ngatho tondu harĩa watukinyirie chapter 10 mwari wanu arĩkia gucokia ngatho ri Ngai akĩmwe ihĩ cigana ithatũ na airĩtu erĩ. Rũrũ nĩ rwĩmbo Ngai agũkũithagia Faruthi atĩ Ngai he mũndũ ũmwe aratwĩrire mũthenya wa Friday atĩ Ngai ambia nĩ ambia ũbataraga kwetha harĩa Ngai angĩkwambĩria mũtũrĩre. Ambia kĩrathimo gĩaku gũtirĩ mũndũ ũkahingĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũkarũa na ĩngĩ. Akiragia Penina, agakiria gĩconoko, agakiria kĩnyũrũri, agakiria maithori. Hana ti kũhoya hoire ciana ithano, nĩ ngatho acokeirie Jehova. Ngai mũkũithia wa rwĩmbo rũngĩ amakĩmũkũithia nyĩmbo ithano. Akũneaga kĩrathimo ũterĩgĩrĩire, akuneaga kĩrathimo utari wehoka. He mwana wa ithe witũ agũria Faruthi mũgũnda gũkũ na mwana wa ithe witũ ũcio agũria mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Mchangamari. Agũra Mchangamari rĩ na rori atumire agũra Mchangamari rĩ nake ndũkauge nĩ ndũkere mũndũ ũngĩkĩmwĩra nĩ sawa mwana wa ithe witũ gũkũ aroka agũra nĩngĩ atamuka namba yake harĩo agũra mũgũnda ũcio anjĩra atĩrĩ ndĩenda gwĩtĩkĩria Ngai tondu Ngai nĩ atũraga mĩndĩ na mĩndĩ.
ngimwira angikono acokeirie Ngai ngatho ni undu wa mchangamari ona guko Ngai ni agwika na ndikio aregwateire thiini wa Concert City riu agirire gutuma sadaka ngihunjia uguo ni undu wa gucokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Amen. Nja kimutie ndako igwa ni fujo na bara Fujo kire gitendekanaga kiugire haga fujo na bara ni mambi gwitia mbeca ni mambi gwika ati it is all about you. Ni uhoro waku ni kuri kumenya Ngai na ni kuri gutwarana na Ngai. These are two different things. Na so Hana ni tondu wa gutwarana na Ngai Biblia iwa aheo mwana akimucokia nyumba-ini ya Ngai tari gucokia ngatho irathimo ici Ngai akimukoithia rwimbo nikio message itu ya umuthi ati ni kuri Ngai mukoithia wa rwimbo rungi na Ngai arogukoithia rwimbo umuthi menya thiri ya gucokeria Ngai ngatho menya thiri ya gucokeria Jehova Ngai uria turaga muthuri umwe wa gwitu witagwo James ri ni njuri atuthikiriria ri ni nyendete testimony muno to Biblia yuga mahotania na uira tunu twaona thakame ya guturume niguo ndamuragia muthenya ungi aranjira atiriri kana kambere ni twahoire muno Ngai amucerere ni akinyite andu agakua ngoro ni akinyite andu agakinya muthia ni akinyite andu akaigwa ni ahoteka mena mutumia wake nginya umurimo akinya ni andu mukonania atiriri Ngai riu uria kwenda na ithui no riri maheo mwana wa mbere mokire magicokia ngatho ona matahetwo mwana kwa jora matiari na kindu they come in the church makiuga na macokia ngatho Ngai akimuhe mwana gaka kangi marokire na materegereire gaka kangi ka mbere mahoete nginya makanona makarira makoria kai Ngai wao athire ku kai ithuĩ twaheteirie Ngai ha kai ithuĩ twarumire Ngai ku no Ngai kĩrĩa arethaga it is a heart of a gratitude mundu wa Ngai ni ukiraga tu ukera Ngai ni thengiũ uri wakira ũguo ũkeyũria kĩmira kiumaga ku Faruthi ni urewa shirike mira kimaga kwa tondu roko igagira homa na we uri kemira niki you ask yourself no mye ni ndioragio horo wa Ngai ngaga undu ingicokeria Ngai ngatho nake ngamwira Ngai ma ni Ngai no njoire gikombe kihonokio ma ngwire ndithe wega ndiye niki ingiguthukira na ndiye niki ingikuhe ndiye niki ingikuthukira Jehova ingifarira ndore ciara ciakwa ndore njara ici ndore moko makwa ndore mwiri wakwa njiraga Ngai ni thengiũ ne kuri andu mehana no Ngai maratetia na nguo cihorete ithanduku mangithi kuria tuthia kuheana nguo taru next week ni turathi kuheana nguo na nginya kuria shirika mokite gwitu matari nguo na taru muthuri ura atokorete kanitha nene ya makiri andu ingi muno aturia we ari na greda ari na migunda ari no tonga atwira nyumbere igithurai nona nyumbere igithurai nona rehe kasmat ari kenda opposite kagis no wari wa mbere kuiga horu cero hau na thaa ici aheo ni my sister irio cia kuria my real sister mbere andu junior mokite mbere acio mokite niwe wari na horu cero niwe wari na matinga niwe wari anjega ari na FH edo FH tiokite ari na cieta watia ici cia thimuraga Fiat Ford kana reko Fiat ari na Fiat 18 ena Fiat 18 ari na matinga ari na excavator no tha ici athiana ona akamuthikiri kare ari nako riu ndari nako maisi arathia ka hoteli-ini ka my sister akari aho no twakira uguo ndiamuri no arika gucokeria Ngai ngatho anyiriire rwimbo rwa Kathoreki ngukaira Jehova Ngai riria ndi munyamaru Ngai wa na riria ndina mathina maingi nego nguririkana Ngai munyombi na riria njiganĩire na maundu manene ndingemuririkana Ngai wakwa nĩaigana maririkanaga kwĩra Ngai nĩ thengiũ aheirwo akiona taiganĩra aheirwo akiona taiganĩra akirathimwo akiona taiganĩra rwĩmbo rũu kwa njĩra wa Kathoreki ruga atĩrĩrĩ magetha makĩingĩha mbeca mambũri na ng'ombe na mĩgũnda nacio mbeca igĩitĩka ta mahuti ngĩriganĩrwo ma nĩ Ngai ũheanaga ngĩriganĩrwo ndirikana mũtumia ũrĩa mũrata witũ nawe ũrĩa wakwĩrĩire kũrĩa Isiri aicire ndege mwega kuma Amerika no kana ũririkane na nĩ sorry kũririkania family hĩndĩ ya COVID ona tũtiahotire gũthiĩ kũmuona twagerie gwetha chance ya gũthiĩ kũmuona tũkĩrwo no way mwarĩ wa ithe witũ aica ndege Amerika sawa no oka athiĩte Isiri na akĩhurũkĩra Isiri na agĩthikwo tondũ gũtiathiagwo mathiko na agĩthikwo na akĩriganĩra mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũngĩ Macini oĩ
mwari wa ithe witũ etagwo Mase Mase Ngai akũrathime tondũ nĩ wanjĩrire ngarore mwari wa ithe witũ ũcio. Na rĩrĩa twakinyire kũrĩa St Paul nginya sister ciake cia ngiriri mandĩmũhoere kũhonoka. Imagine ũrenda kũhonoka, sister akwaga kwĩra tigana na hunjia ya wewe wa ICK na wahonokire. Akimwĩra Shadeda Pastor Garoia na ndio mũtumia ũcio ahũrĩire thimũ kuma gĩcagi. Na mũtumia ũcio atwĩkanĩire akiuga nĩ arenda kũhoerwo kũhonoka St Paul. Sister yake yatũtigire tũtaigĩte mwĩrĩ thibitarĩ mocarĩ, na ndiwe ina kĩbandĩ, akĩamba gũteng'era nyũmba, akĩendia indo ciothe gwa Shylock, agĩthiĩ gwa sister yake gũikara kuo. Nona harĩa wakeire ũrĩa etagwo atĩa Hiram nĩ na hau agĩthiĩ nyũmba ya mwarĩ wa nyina ya ngoroba. Twamũhũrĩra thimũ gũkũ aratwĩra kendeki handũ oke tũige mwĩrĩ na tũrabatara kĩbandĩ, okire athiĩte gwa KRA atĩ egũkiria mbiru iratigarĩte, na akĩruta mbeca cia mwarĩ wa nyina. Atigire mwĩrĩ wa mwarĩ wa nyina, na ithuĩ twacokire gũthaithana na mwĩrĩ tũkĩrutĩrwo hau tũkĩingĩrĩrio mocarĩ, nayo bamĩrĩ ĩno ĩngĩ magĩũka makĩruta mocarĩ ciana ciake angeka airĩtu kamwe. Na hĩndĩ ĩyo kairĩtu gaka twĩna nyina gũkũ thibitarĩ na nyũmba ciao nĩ kũmamomoro iramomorwo Nyayo Estate. Nĩona ibanda icio ciakagwo. Iwarora thĩna ũkĩũria Ngai, no ũkona indo na maũndũ cikenere. Barothi arandutire haha andũ ana harĩa Thika Green, wetagwo Thika kĩ? Thika Green harĩa ũthiĩ ũingĩrĩra harĩa bara ya kũingĩra na Gatanga. Ni Thika Greens. Akĩnyonia kaburi kamera ĩirwo mahuti. Hau mbere. Hau mbere. Akĩnyonia na kaburi ti gaka nĩ ka mũndũ arĩ billionaire thĩinĩ wa bũrũri. No thaa ici mahuti-inĩ. Mũndũ wa Ngai nĩ ũcokagĩria Ngai ngatho nginya nĩ mĩhũmũ ya muoyo. Nĩ ũcokagĩria Ngai ngatho ona wagũra irio cia nda. Nĩ ũrĩ waririkana ta Hana twathomerwo chapter 1 nĩ kĩrĩro kĩa Hana. Chapter 2 nĩ Hana agĩcokeria Ngai ngatho. Arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, Ngai witũ akĩmũkũithia rwĩmbo aterĩgĩrĩire. No imagine wahoyaga kana kamwe na Ngai nĩakũhe ciana cigana 5. Koguo Hana arĩ na ciana 6. Mũndũ wa Ngai tũtangĩcogotha Ngai nĩ tondũ wa rwĩmbo rũmwe akwĩkĩre nyĩmbo 5 thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na rĩkorwo wakire uge Ngai nĩ ngũtira maitho makwa na thutha. He rwĩmbo rũinĩ ngũtogwo nĩ PJ Congo ũrĩa mũhunjia wa kũrĩa US auga nĩ ngũtira maitho makwa na igũrũ ũcio auga owe mũheani wa muoyo, owe ũĩ kũrĩa huho ciumaga, owe ũĩ kũrĩa riũa riumaga, owe mũheani wa muoyo. Ndarorire andũ arĩa marakuire orarĩ maĩ mahiũ, arĩa marakuire nĩ maĩ gũtaikarĩte lori ĩroka mũthenya wa Friday. Nĩ mũthenya wa Friday kana Saturday? Nĩ Saturday. Twena kũ Friday. Saturday lori ĩroka ĩrafieka andũ kuma thutha ĩroraga andũ 10. Mũthenya wa ira all the same place lori ĩngĩraga break. Na imagine ũkuĩte mũrigo wa Thinaroko ũgacoka ũgekora kũndũ ũtaramenya nĩ kũrathiĩ. Uma ũkomete o ngari-inĩ, lori nĩ yoka nĩ ya mũfieka. Ona mĩheo kĩa muoyo cokagĩria Ngai ngatho. Mũndũ wa Ngai no umire gũkũ Kenya ũgĩthiĩ bũrũri wa nja, ĩra Ngai ndigũgũtetia rĩngĩ, ndamba gũcoka na kũrĩwe ngwĩre nĩ thengio. Nĩ ũgũrĩte mĩgũnda thĩinĩ wa Maryland, nyitana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩra Ngai nĩ thengio. Nyitana na Mr. Maina no nyitane hamwe na ithuĩ tũkĩra Ngai nĩ thengio. Tũrarĩ haha tũkĩdedicate mũgũnda ũyũ na nĩkĩo twacoka nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengio. Twahoire tũkiuga atĩ korwo no ririkane atĩ Ngai andũ aya matemere njĩra no ngĩkamarathima megũrĩre mũgũnda ũyũ no tũgoka gũkwĩra nĩ thengio. Nĩkĩo tuoka kwĩra Ngai nĩ thengio Jehova, tondũ ti hinya kana ũhoti wanyu kana icoka nene kana kwĩrutanĩria, no nĩ ritho rĩetha rĩa Ngai rĩrĩa rĩkũrĩroreire. Wacokeria Ngai ngatho ona arĩa matahotete kũrĩha, Ngai akũkũithia rwĩmbo rũngĩ rwa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mr. Maina nĩ mũira barothi atĩ nĩ tumaga from this project tũgathiĩ ĩrĩa ĩngĩ, tũkauma this project tũgathiĩ ĩrĩa ĩngĩ, tondũ nĩ amenyire thiri ya gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ aigana hau ngĩrĩkia kiugo kĩa mũthia, menya thiri ya gũcokia Ngai ngatho. Mũthuri ũmwe mũrata witũ nawe wĩtagwo chairman kana Eroda, na ndiaria pastor wa mũtu Eroda, Bwana aboke sifa sana nĩgetha ikarage hakuhĩ na kĩgongona. Mũthenya ũmwe oririe atĩrĩrĩ, akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kanitha nyingĩ mũno ũtangĩkora gĩkabũ harĩa gĩa kĩndũ kĩandĩkĩtwo Thanksgiving. No shirika matiroaga nginya mbaca nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo Thanksgiving. No agĩrĩire ona wathi kanitha wanyu karora kana hau hena Thanksgiving, koragwo ũgĩcokeria Ngai ngatho. Ona wathi kanitha mwĩre Ngai, mwathani wiki ng'ima nĩ yathira,
gitumi gia uthondeke muthenya wa thabatũ warĩ andũ othe macokanĩrĩre na indo iria ciothe mathukumĩte na irio ciao cia mĩgũnda macokanĩrĩre nyũmba-inĩ ya Ngai mere Ngai nĩ thengio ũũ nĩguo wĩkĩte noguo nĩguo tuoka gwĩka ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twacokia ngatho reke tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu mũthamaki wa riri tũtirĩ twariganĩrwo nĩ gũka gũkwĩra nĩ thengio. Mũini wa rwĩmbo araugire ndingĩriganĩrwo gũcoka haha o haha wandirikanĩire o haha wandathimĩra na tĩri o haha wanjarĩirie kiugo gĩaku Mwathani nĩ twacoka haha harĩa twagĩire mwĩhĩtwa nawe harĩa twagĩire karĩko nawe Jehova atĩ Ngai ũngĩkarathima andũ aya tũkĩrathima mũgũnda ũyũ na tũkĩhingũra ngĩti ĩno na tũgĩikara tũkiuga Jehova atĩ Ngai ũngĩkarathima andũ aya nĩ tũgacoka haha tũkwĩre nĩ thengio tuoka gũkwĩra nĩ thengio tuoka gũkwambararia tuoka gũgũtĩĩa ona nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ ona nĩ tondũ andũ arĩa ũrathimĩte ona nĩ tondũ wa project ĩno gũkinya mũthia ona nĩ tondũ wa andũ arĩa ũtugĩte na indo ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ wega ona nĩ tondũ wa aciari aitũ nĩ wega nĩ tondũ ona wa ciana citũ nĩ wega ona nĩ tondũ wa mawĩra nĩ wega ona nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa tũhandĩte Jehova Ngai tũingĩra kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo nĩgetha tũkwĩre nĩ thengio tũkwambararie na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ugaga arĩa marutaga igongona rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ gũgũtĩĩa magũtĩaga nao mangĩgagwĩta hĩndĩ ya thĩna hĩndĩ ya menyamaro nĩ ũkamathikĩrĩria ti rĩrĩa magakũhoya no rĩrĩa magagũcokeria ngatho ti rĩrĩa magakũmathia no rĩrĩa magagũcokeria ngatho nĩkĩo tũka gũkwĩra Ngai Mwathani tuoka ta Hana rĩrĩa kwĩgeire mwĩhĩtwo nawe agĩkwĩra ũngĩhe mwana nĩ ngagũcokeria nyũmba-inĩ yaku rĩrĩa okire nyũmba-inĩ yaku agĩgũcokeria ngatho na agĩkua ndirahũgĩ na agĩkua mũtu na agĩkua Jehova ndutura rĩrĩa okire nyũmba-inĩ yaku agĩgũcokeria ngatho ũkĩmũkũithia rwĩmbo rwa kerĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 2 from verse 22 nayo Biblia ĩkauga Ngai nĩ tondũ igongona rĩa gũgũcokeria ngatho ũkĩmũrathima na ihĩĩ ithano na irĩtu erĩ Jehova mũthamaki onaya matũngana hwainĩ ũyũ hamwe na ithuĩ na arĩa othe makũigua kiugo gĩkĩ magũcokerie ngatho mũthamaki wa riri nĩ njĩra ya rĩũrĩro magwĩthondekera twamaneana na kũrĩ we nĩgetha Jehova amũkĩra igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũini wa rwĩmbo akiuga amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa Mwathani nĩ twakũgeithia na mwĩhĩtwa nawe atĩ Jehova ũngĩkarathima andũ aya nĩ tũgacoka haha tũkwĩre nĩ thengio nawe Ngai mũkũithia wa rwĩmbo ũgĩkũithia Hana rwĩmbo rũngĩ rwa kĩrathimo ũkĩmũhe ciana ithano amũkĩra gĩtĩo na ũgooci tondũ andũ arĩa magũtaũkwo nĩ kiugo kĩa hwainĩ wa ũmũthĩ na meke ũrĩa twaramera Jehova nĩ ũgũkũithia mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Wow. Ngai mũkũithia wa rwĩmbo atarĩngĩrĩire nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you so much. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ihinda rĩrĩ no twene no rĩgakinya na mĩtamĩra njĩra wambia na Ngai ũrĩkia na Ngai sure koguo nĩ wega gũtũrania nake na gũtwarana nake nĩguo andũ arĩa moĩ thiri ya gũtwarana na Ngai nĩo moĩ kwambia na kũrĩkia nake. That's true. Na mũthũngũ akiuga whatever is born of God overcome the world na ti mũthũngũ nĩ Biblia akiuga na gĩthũngũ atĩ kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia thĩ wambĩrĩirie na Ngai wagĩrĩire kũrĩkia na kĩ na Ngai na Ngai na kĩrĩa kĩũmbũkagia ndege nĩkĩo kĩmĩtũragia rĩera-inĩ bas hallelujah ũguo ngĩambĩrĩria na Ngai noyo gũtũragia noyo gũtũragia ihuhũkania cioka noyo gũtũragia cigagwĩthema igagũtiga wĩhandĩte akora werũ-inĩ kamũtĩ kuma kĩhuhũkania no he kamũtĩ gatigirwo kĩhandĩte ũguo tita njũmbero yatũreheire ya maĩ mahiũ that is it madakwĩra momongo icio na andũ mahiga mao kĩmatirwo nĩ mĩtĩ ĩmwe ndĩakinyĩrirwo na maĩ mamĩkinyĩte haha ũguo neratigwo ĩrũgamĩte na iria ingĩ irariganĩra na irahuka na irariganĩra koguo kũrĩ andũ kĩhuhũkanio kĩngĩũka gĩkũnine no riganĩre but kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai it overcome the world. Very good. Amen. Mr. Maina, karibu sana. Karibu sana. Wanaokuwete anointing oil gaterere
Ubu tuzoka no ite Saudi. Umu thuma muthenya wa gucoka ngatho. Niguo. Ano tigire twokina tugika na hinya ucio wa no tingito mbiririe naguo ri. Toguo tukireo naguo. Niguo turathera noguo turathera naguo ro. Umu tia no iting. Gucokia ngatho. Niguo. Na kiugo ni kiega tondu gitumaga o kahinda ukagea no gurio mweru. Ukagea no gurio mweru. No ko he mundu waigire deposit ya guku Eden no etereire ugathi gucokeria Ngai ngatho arikia kuriha wagire gucogotha Ngai waru gucogotha mbere ucogothe Ngai mbere yes Ngai agoka na marurume actually na wari atiriri wina ngicio magana mathatu abo egicunjio thio cokie ngatho wire Ngai atiriri riu ndira kuingira Eden na ndira kwihokera thabari no yothe ona konyora kigite deposit ndwikitie ri ndure mucerere ambe cokie igongona ucokie ngatho wihokere Ngai thabari riku ni tondu hinya uri gukura naguo niguo gagukinyia hari iguru 2.1 hallelujah hinya ucio ambe niguo gagukinyia hari iguru yes ndikore kuhutia tonyo kuhujetie ni ndona wathi uguo ri wathi uguo ri Ekiwa mera mega muno matige gweterera ati Ngai ageka macogothe Ngai mbere nigetha Ngai oke na full force no ithuĩ twetagĩrĩra Ngai eka ne tiktok twendaga mbe oke na full force atweka Ngai nĩ ngoka no ya gwĩka tuikare ũguo tuona rĩkia kũgũra mũgũnda ũyũ nĩ ngakũa nĩ thengio yũngĩkaga kũgũra tiwabata iguire weka ona ni ngeka ũndũ no tondũ na gĩka-rĩ njikae na ngatho ciaũ kana ina njikae na ngatho ciakwa ndathikĩire kĩhunjio mũthenya wa ira barothi ngĩthiĩ handũ kĩa andũ ũrĩa meciragia atĩ Ngai-rĩ oka o hĩndĩ me mathĩna-inĩ nĩ kũrĩ andũ meciragia ũguo akĩitwo nĩ gathĩna ũguo akagwetete Ngai tondũ reciria atĩrĩrĩ akĩingĩra gathĩna-inĩ kau Ngai ndauma ho Ngai auma atĩ nĩekwambĩte gũthiĩ nĩkĩo gĩirwo nĩ gathĩna karĩ rĩu ũkĩrora kĩũndũ kĩrĩa kĩa maĩ mahiũ-rĩ hatiarĩ Ngai aiko kũrĩ andũ mahonokire maĩ-inĩ macio Ngai arĩ oho imagine Ngai arĩ oho kana ka grade 1 kahonokire karona rũĩ hano Ngai arakanengera ate mimi nili swim na mũthuri tũraria ndiani na marithi na Mombatha agathiirie-inĩ nĩmamũkuire koguo Ngai arĩ oho Ngai arĩ oho nĩ ta mũhunjia ũngĩ ũrahunjĩirie Friday aranjĩra atĩ Merio nĩ mũtungatĩri wao andũ amwe maugaga twĩ hamwe kĩroho Nĩndaire mũthuri mũhunjia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ he mũhunjia athuririe gĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ andũ mathiaga mahoya tũrona ũguo twoka twĩna tũguo mũthenya tũtanoka-rĩ pastor Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ woi ndigũkorwo na inyuĩ no roho wakwa-rĩ twĩ hamwe mũno tũtaria gĩtwĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ mũndũ wamũikĩria roho wake-rĩ na nĩwe maroho nĩ kũrĩ roho wa ũiru kũrĩ roho wa mũcene kũrĩ roho wa ũmaraya wacoka atwĩkĩria roho ikana roho waku tondũ rĩrĩ kũrĩ roho wa mbara tũrĩũkaga kũgeria kwendia mũgũnda tũkambia kũrũa ikana roho waku ikana guo ikana mwĩrĩ na roho waku nyũkongeria ũkonekana nĩ wiki we rĩu tũkĩrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩcokeria Ngai ngatho nĩ thabarĩ atũrutĩte nĩ atũtwara wega we kĩrĩ mĩeri ĩrĩ we brother 2 months mĩeri ĩrĩ na rĩu nĩ ithuaya na mĩeri ĩrĩ kũrĩ andũ marĩkĩtie ndĩmũira wa andũ erĩ marĩkĩtie wena ũĩ erĩ ni joy aige no ni dekijeni ni wa joy aige na surprising ni tareke ngura telefaro thina mu tugatiri na ndemwira haho guo amwore mareketie ri mambiriye matoy makarikia atia that's it mambiriye na guoya riu ni ngarikia mambiriye mundu atoya karikia atia no mundu akihokera Ngai thabari ino ndambia nawe na ngarikia nawe ona ngire muira mundu wambire gugutumira matano ikwira riu ringi ni agutumira tondu deposit ni amaikarire muno atomari ni arikitie thaici already God have done it
na ageka na agakinyanĩria. Ona he mũndũ ndĩrona ũikarĩire kahiga harĩa ndamĩona ake ndarĩ kũraihu na kũrĩkia. Ũcio no arabatara rĩrĩ, ũcio arabatara Ngai mũingĩ. Arabatara gũcokia ngatho. Ndabatara gũthiĩ katoroni kũhoya. Arabatara gũcokia ngatho. Acokia ngatho. Okire tũkinyire harĩa njĩra atĩrĩrĩ. Yani mwĩciria si biũ mũrarĩ rũgiri-inĩ. Ũragũthiaga atĩrĩ barũthi. Ũma wa Ngai nĩ atĩ mũndũ wothe waingĩrire Edeni gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtakarĩkia. Niĩ ũcio nĩguo ũmwe ndĩ naguo, na ndĩhokete Ngai atĩ ũguo nĩguo, tondũ niĩ ndingĩkenda kuona mũndũ ũkũremererwo atĩ we acokerio mbeca nĩ ũndũ wa kũremwo. Ingĩenda andũ othe marĩkie, ona mũndũ anjũragie ũngĩigua mũndũ ũkũremerwo ũnjĩre ngũre kĩu gĩake, no gũtigatuĩke mũndũ ũmwe ũingĩte Edeni ũkũremererwo. Mũgũnda twanoitire na tũkĩambia na Ngai. Ũngĩkorwo ũkĩndrop gatagatĩ-inĩ ũmenye we wambirie na mwĩrĩ. Ngai ambia nawe athiaga aturĩte njĩra ciothe, ambiri na hana na kana kamwe aramũrekereria na cigana aramũrekereria na 5. Koguo ũngĩona mũndũ ũkũremerwo Edeni rĩ, ĩtĩ tukinya kinya mũico na rĩu nĩ tekwenda no kĩneanirwo rĩngĩ rĩ, ũcio no njugire kĩambirie na mwĩrĩ, tondũ ũrĩa wambĩtie na roho akarĩkia na Ngai. No andũ aitũ tũmahoyagĩra. Yes, that's good. Rĩu koguo mũthenya mũnene mũno makĩria na nĩtwamenyaga mũthenya ũyũ nĩ ũgakinya na tũkameraga mũthenya wĩ hakuhĩ, tũgoka tumwanĩrĩre tumwĩre tuoke gũcokia ngatho. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene tũtũrĩte twetereire. Mũthenya tũratũkagĩra countdown atĩ ya 10 9 8 5 4 5 10 9 nĩ raigo 4 5 ndarigwo atĩrĩrĩ no kumĩte ikũmi na post tũtũtega mũndũ ũkũmenya hau wĩgira 4 5 ndarigwo ko kumĩte naku 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 au nĩho twakinya rĩu na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũko kũina karĩmbo ka tũgire ka hĩndĩ ĩyo gatũgire atĩrĩrĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ũguo noguo tũka gwĩka ithuĩ tũgũcokeria Ngai ngatho na kũmũcokeria ngatho na inyuĩ othe mũraingĩrire thĩinĩ wa Edeni na kũmwĩra safari imeanza. Rĩu nĩ gũkũũrũka kau tũrakũũrũka inyuĩ othe mũregereire plot thĩinĩ wa Eden. May God bless you nĩ tondũ nĩ mũregereire kĩndũ kĩega. Yes, so God be the glory. Itũũra tirio rĩrĩ nĩkuo gũkũ na nomia kumarĩrĩgana maũndũ marathiĩ macenjetie tondũ rĩrĩ ingĩrora haha mũtandao-inĩ kidogo rĩ he kabica tũnyamũrĩte kũndũmĩra we tũmahe update cia rĩrĩ cia kuma rĩrĩgana mũkamenya kũndũ gũtikirĩte oro ũguo Ruto wa maitha ndĩrakona harĩa ũracũthĩrĩria reke ndĩmuonie kaũndũ kega tondũ rĩrĩ bũrũri wĩna ũguo angĩona kaũndũ kega rĩ nĩ anjikagĩria nĩona niĩ konza ya gwetwo nĩtagwetete gwitũ gĩcagi bas niĩ nginya mohoro magĩthomwo Citizen njigue konza nĩ thikagĩrĩria wega nĩ kũmenya andũ akwa no tũratonga. Na nĩ kwenda mũgeni wĩ harĩa akuhĩrĩrie tondũ nĩ ngwenda ageithie andũ nĩ ũmwe wa atumia oka kũrũgamĩrĩra atumia. Rĩu thĩna barũthi arĩ namba nyingĩ rĩu ndiramenya thĩna ĩrĩkũ arũgamĩrĩire atumia aca rĩu niĩ narĩ namba nyingĩ barũthi wĩ namba nyingĩ oya tutu-inĩ oya tutu o kwĩna standard rĩu thĩna maũndũ atĩ kwĩna kwĩna ndarĩ Ukunesta. No auma kirathi nĩngũmuonete by the way. Enyerie maũndũ marĩa kwambĩtie hau ndawe niĩ ndingĩaria nake. Rĩu hena mũrũgamĩrĩri ũmwe wa atumia ngwĩciria nĩ ũrĩrũgamagĩrĩra atumia a Kenya thĩinĩ wa ũigithia. Kana akarũgamĩrĩra atumia diaspora gũkũ nĩgetha mangĩmũtũma nĩwe tũrĩũkaga nake. Tondũ nĩ investor. Na to mũndũ mũhũthũ ũguo ũreciria nĩ mũndũ ũngĩrũgamĩrĩra atumia a diaspora gũkũ Kenya. Tũkũmũiga tũ barũthi na ndĩraikana ũkĩndũmĩra no nĩ gũgĩtwĩra twaragia mũno ndamĩona rĩrĩ atĩ President William Ruto Samoei Ruto secures major development and tech financing for hĩndĩ ĩno yarĩ kũrĩa South Korea for tech financing in Korea. Ĩno nĩ yarĩ
of great interest to take is $238 billion. Yes. $238 billion. Towards the digital media sector in Konza. The $238 billion si wa Konza ri. Yagita economy ya Kenya we. Atiriri. Ndironire president yakuwa mundu gwitwa Itumbe na arakuwa mundu gwitwa Butita na Catherine Kamau. Andu maroria andu mithako ya ngerekano mathi gwika ate US marathiete kuona studio ya kiriu iria ri kuria maracoka president araguthuka kuria South Korea the funding ya studio ri gwakwo guku studio gukorwo ikideal na maundu ma animation wanyita gaming photography kugwero bayo ciothe irarehwo Konza $238 billion. Yes. Yeah. Tatara $238 billion. 238 billion. Weka billion. Tuweke billion. Weka $238 billion. Ni million. Hiyo ni million. This is hiyo ni 2 billion 380 million. Easy. Yeah, ogerege. No, ogerege. Usando. 238 billion. Times 130. That trillion. Na economy tu yake. Ni ya kuingiza la. Aterere. Angikone billion ile. Isine that trillion. Aterere. Ile message yotira badumire. Na badumire ne gosikisha tu asingo jotire. Ekirea $238 billion. $238 billion. Takekuruka? Na itishe. Ekuruka. Ona tarewa click see more. Ona tawa etiria. Asa, kwenda kuona kana masi emphasize ta. Okay. Riu reke tuciete in dollar tondu andu aturarie ni ma understand language ya dollar tondu tuka mathabu ani tukuguruka ni gatiga ti tukuguruka tu ikira distress tu ikira distress uri yes uguo ni gukihana koguo ni wega kumenya ati mbeca icio ciothe iroka gwikirwo hathi-ini in fact ungiruthiririe president interest yake nene arathie kuhagira Konza na wende ki tondu sitendo erako Nairobi nduri ndungihota kumia mendi ni yakirwo kundu kuri ungihota kurehe kindu kingiteithia bururi ni guku tondu kwira warie that is it when you gure barabara yewe erako ya Mombasa road ya expressway ile gutwara Mombasa na mathaa mana na kwaje wende ame macio ni meri na thimu gutu okihoyagira mundu mitambo-ini Iko expressway ya raini ciana ithathatu mwena omwe nduo garage What do you mean? Oje na ile hanyo ka ukira SGR yes ile hanyo ka ukira SGR ukigwa kirofo na nini ngwenda kwira thirikari ya Kenya ni twathire Malaysia twikora bara nyingi almost ciothe ni kurihira reke ya Kenya twitikire kurihira bara to imagine ugikinya Mombasa na mathaa mana ni uikirio mahiga ugaturihire barabara ukwambia kuona mahiga ugaturihire hihi let me tell you ni ukuona thitima no rumana kuturihire igotiria ngari we asa revenue sawa revenue ndio nakuwa maisha na twari hagira na ni ende na twari ana ni ende ndio ndio ngari tarihirwo we hau ngari ni tugwetwo kwaria hau ni turenda harorwo muno weta mutungatiri studio afonu yo horo wa igotiria ngari asa ndio abute mwera riri riu pastor ndoke mwate ke afonu igotiria ngari ni yakwire ngari ongirota ina ngari iramira ni chati ya kiroto-ini ungirota wina ngari kana ungirota ngari utete ngari kiroto-ini te ngari yaku ni umiagire kana urote kundu ureka uhiki na nguo ya pink ni bas kana urote kundu wina bara irathio gwega coke okay kadi ukari horo iroto tondu hari iroto ingi itangitaurika he mundu ajorire ati arotete kire matumbu karo wa kwa buda no ngani ya kwa buda okay ya kwa buda muno ni ukurota iroto taici ana cira ndigatagatini no nginya gwote buda ndagweta uguo ana cira no nginya gwote buda ndagweta uguo tari ukirota ukiria matumbo na kwa buda tutigite twitaura eire to methembe ni kirota open ni mundu anjiririe uguo iroto riri methembe ni kuri kiroto kia Ngai Job chapter 33 verse 14 ni kuri kiroto kia Ngoma Job chapter
4 from verse 12 nä kå rä kä roto kä a må ndå in the book of Isaiah harä yuga må ndå må hå tu arotaga å tukå akĩrĩa no rå cinä agakorwo ena ng'aragu na nä kä o makåmbä gire rä aga wega no gethamba wega nä getha rä rä a watua kå rota karota irota tondå wä må hå ndå ngä rota kä må ndå warä a mä tura å rä rota å gä tengerio by the way aiga må kristo no producer akå mathä kenya kå rä a ndä arä yake tondå nä tä rå na irio ici cia bara ikorwo marå gä o-inä na chips muito kä rå gä o kä o gä korwo kä igä irwo ngå kå karigå ngå kå icio kä irutagwo kå kä enjo kä ndå gä ikå kama waru magumaga ikåmi rä u icio gå tå rotageragio gacogia må tungatä ri wanyu gå taå rä re må ndå å na matumbå rä å cio no ngä kamå tueria wega matumbå kana mä turararä te gå cemania na kä mani å guo barothi akwä ra maå ndå mangä rä iroto no nginya å menye kå rä a ciumaga kä roto kä a ngoma kiumaga thä inä wa Job chapter 4 from verse 12 kä u nä gä roto kä a ngoma kä roto kä a ngai gä korwo kä Job chapter 33 from verse 14 kä roto kä a må ndå gä thä inä wa Isaia na kä roto kä a kå rota kä a situation for example nä tå tindanagia koguo no ndä kore ndotete na må tungatä ri tondå nä tå tindanagia rä u nä wega gå thå rima nä twarä tie cia konza må no koguo no wä kore å kä rota na konza nä å reciri kå hika må no no rote å gä må ndå gä kwä atä rä haha må tungatä ri harota na konza nä tamakandina kå rambå roti endeni no korwo nä related rä u kä gå kä å rä Mr. Maida å korwo nä related angĩkorwo kũrĩa mũturo ũkarota ũgĩtengerio rĩ ũcoke ũrorete na mburoti ya ndeni rĩ ũrarĩ ũgũre mburoti we ũrarĩ ũgũre mburoti ĩrakũhĩtũka agithä nä madam Mary wa kå rä a Case Police Station ndagithä ka må no auga it is a Lema ward wow to God be the glory Tabitha å geithie andå haha nä å mwe wa investors arä a moka kwä yonera Eden nä kå ndipendaga irio iria å rä aga nä getha å rote it has a deep meaning so nä wega gwä cokagä ria ngai ngatho yes karibisha må geni wetu karibu sana ko tå geithie ndagä ka igä rä atwä re kana koragwo Massachusetts California yes Kariobangi no kå Kenya kana Kayole gaka rĩ tå geithie rä u å rahinga ritho rä mwe no rahinga ritho rä mwe mä tambo ekora må ndå haha aracuthä rä ria thimå ĩkora yes karibu sana mgeni asante gaka ndwagä kä ra kå rä a thauti gä kä rä a ũguo good tå geithie rä u tå rä å bå rå ri å rä kå yes nä ndamå geithie inyuothe eroreria Barothi TV gåkå nä Eden Estate nä njå kire må thenya wa gå cokia ngatho na ndä mwä re nä kwega må no ndä investor kuo na nä ngenete ndirä wa Massachusetts mä gwata wega ningä ti å kä me thokie ti å kä me thokie ndä wa Kenya mangä å gä koretete atä a mburukä agwate rangi å rä a ugä te wati mburu gatä rä Massachusetts ndå gä kä ra ningä må geni mä tambo-inä tiga gå tinda å gä tå niä ndegå thokia mabå rå ri mene ona kamathokia rä a kwao no ti atå ge Masachu ndigå cokera onani ndå kamake må geni onani rengiaga oro å guo Ego Masajudi. Sawa. Guthikagiriria uria tarago. Okay, ke tugikarie Masajudi no wega. Aya ndino igo guo. Okay, gate.
Ndigũcokera no ndirauga ũguo. Andũ ande maigua no ti ũhoro. Wega atĩ nĩ maigua nĩ mekũrima indo hau maigua ũrĩa waiga. Gĩthiĩ na mbere. Ndĩkwĩre gũkũ nĩ kwega. Ona njũkire. Ndamaka tondũ nĩ rĩa mbere ndona kwĩna rũthingo rwa mũriganĩtie na Concert City. Gwĩ tofauti ya kũrigania na kũhakana. Kũhakana. Very good. Correct. Na Concert Town. Kai. Ĩrĩ o haha hakuhĩ ĩkĩrĩ harĩa. Concert Town ĩrĩ haha. Tau ndũngĩgweta taũni na twĩ next to the city. Ĩno nĩ Guys. Ĩno nĩ city. Nĩ tiguo. No taũni ĩna. Hena taũni ĩna hau tirarega. Ĩno nĩ city. Tiguo ndĩrakĩ. Tigana taũni. Nĩtũgũtwarana hau twarĩkia. Nĩ tũthiĩte Umoja. Ugage atĩrĩrĩ. Nĩwona wĩ Kayole? Handũ ho ũtarĩrie na Kagundo Road. Na nĩ werikainĩ na Umoja ũtaragĩrie kuma Kayole. No, ũyũ nĩ atũthekagĩrĩra mũno Maina. Atĩ nona gĩtĩ gũikarĩire. Masakutis. Exactly. Nĩguo mĩgweta. Masakutis. Rĩu gĩtĩ gũikarĩire rĩ, gĩtagwo hot seat. Asa, muona thare kuonera andũ aya. Na nĩ ndĩramenya nĩ mĩaka ti kwenda. Exactly. Ona nĩkwenda kuga gũthiĩ atĩrĩrĩ. Kĩarĩ tũha gũtuĩka nĩ mĩaka. Ũrĩa rĩ kĩrũngu rĩ akiuga. Auga atĩa. Nĩ aigua wega ũrĩa woiga. Masakutis. Arĩkia. Wetagwo Tabitha akoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo United State of Umoja. Gũtigĩte kĩaria ĩ. Gũtigĩte mbere ya aria coke rĩu. Ndarĩkia. Nĩ aramenya makĩria ka. Ndarĩkia. Njugire ndĩ wa Kenya ndirĩ wana kũrera ndikũgweta nĩkũ. Ndũgathekerere. United States of Umoja. Yes. Ina mbere rĩu. Nĩ kũrĩ United States of Umoja. Ti moja, Umoja. Ndĩra mbere. Ona Umoja no ndĩrahĩtie kũmĩgweta. Nĩ kwani. Ndĩra mbere. Okay. Gĩtĩ gĩkoragwo gĩkĩhũthũ kĩu gĩkarĩire. Twaranai. Ũiguaga njiguaga. Tũratĩikĩria moko. Ndĩra ũiguaga njiguaga. Nĩ maratũthekerera nĩkĩ cua rĩ. No ndĩkinyĩte mĩaka tau. Niĩ njĩragwo ndĩ mũkũrũ. Niĩ njĩragwo ndĩ mũkũrũ. Niĩ njĩragwo atĩ mũkũrũ rangia. Okay, focio tũngiuga nĩkĩ? Onake ona. Tũngiuga nĩkĩ? Tũngiuga nĩkĩ? Ũguo aratũthekerera. Ona ndũkinyĩte kaiga baru. No mũthekanĩri no agathekererwo. Na mũtengeria warĩ angĩ. Tena mani ngĩũka barũthi ndingĩgeria gũka mbere ya kamera. Andũ a Ngai, no wega nĩgetha muone gĩtũ kĩrĩa ngoragwo njikarĩire ũrĩa gĩkoragwo gĩ kĩhiũ. Rĩu onawe rĩ gĩ kũhiũhĩre. Tarĩ kabauga. Anĩriai we. Anĩriai nĩ twagĩrĩire ithuĩ. Tena imagine tũraria ũhoro wa Concert City ĩ haha. Mũndũ athiĩ na gũkũ gwĩ Concert Town. Tiga City haha. Na by the way ũkumĩte bũrũri kĩrĩa Umoja. Ũroria Kenya kĩrĩa atĩ Umoja mũthenya currency ĩrĩkũ? Atĩ currency. Ni mũndũ andĩka haha. Umoja wanatumia currency gani? Kenya shillings. Ni Kenya? Kenya shillings. Okay. No, ndakumenyete. Ndio tũtũmagĩra Kenya shillings. Haya, karibu sana. Methina no wega una Nimetoka kule 8 billion is equal to 45 trillion. Kama tukafikiria kile kitabu liko. Ni tigiri ona 30. Ate is equals to 45 trillion. Kayo wikile. It is. Asa urieka $38 billion. Turuga 238 billion. No rikiuria ngarigwo. Ureka na 38 billion ona 45 trillion. Mujie kana 238 ona 30 trillion. That in a trillion 900 and. Mio diarega. No sia. Dimu yako mta boruko. Tadolele. Aka 38 billion. Ona 45 trillion. Wewe kile 238. Rakeni na mwena Queen Esther. Parodi. No kinya mukigweta Queen Esther mukagweta. Queen Esther mwe collab. No kinya mukagweta Queen Esther mukagweta ni riu. We na Queen Esther mwe collab. Ni Queen Esther ndamwana maitho ni ya njino angu.
nĩ ga mwana rĩa Safari Park ndio kĩte. Athire arĩ thimũ yako ĩgĩthira mwaki akĩrĩha. Rĩu anjire atĩ nĩ ngarĩha. Thira wa irio ndingĩrĩha. Nĩ kũhora kana thira wa irio ndingĩrĩha. Nĩ kũhora kana nĩ kũhoria. No nĩ thimũ ĩrĩa ngũrũ. No wĩra mũndũ mũcirani athi Safari Park wetere kũu. Ũthiĩ ũkarĩhe bill ndingĩrĩha niĩ. Ona we mwenyewe nĩ ingĩra kuo. Na kwina Esther ũngĩũrithie Ben Rose. Ũngĩũrithie Ben Rose. Ku full time. Ngiri ũrĩte na ũgakua. Sasa mũndũ oimire kũrĩa tipa nari gwĩtagwo atĩa. Kĩdirectia andũ nginya Ben Rose. After kũreherwo bill yake yatũmaĩtwo ndimo. Wĩtagwo rĩrĩ. Igwĩtagwo Ore Sereni. Atirie aheirwo maĩ ma ndimũ atĩ athimire nĩgetha acoketie irio. Rĩrĩa nĩ bill ya maĩ ma ndimũ ũrĩa hana na hena andũ ekwĩrĩte mamũkore kuo. Agĩcomoka agĩthiĩ Ben Rose. Ngora ikuo. Ngũkũ ya nginya na chips thĩinĩ. Matianini. Maru mama kauga he. He mũkamwe gwa andũ. Haya, mũgeni witũ rĩu. Airtime nĩ yaku rĩu. Tũhe ũhoro. Rĩu yarie piũ. No twembe nginya wĩra ũrutaga. Nĩ wakuga investor. Wewe ũrutaga tu na hota gũkora kwĩna andũ haha kĩrĩa. Na tũndigana atumia atheri nĩ aingĩ gũkũ. Ũngĩrora andũ ma type haha. Wona mũndũ rũme no ngomwe na nĩ gwĩkora ekora gũkũ ũguo kĩrĩa arigwo nĩ kĩ gũkũ rario. No menya andũ arĩa twaragia haingĩ nĩ arume. Tũkorwo twĩ arume atatũ. No twĩragwo nĩ atumia na bana nĩ atumia. Ona maina kaenda magĩrwo nĩ arume. Take advantage of this airtime. Okay. Yes. Niĩ njĩtagwo Tabitha Wanjirũ. Ngoragwo Outari harĩa Umoja One na nyendagia cuma na hardware yakwa ĩtagwo Tabik Steel and Hardwares. Harĩa Mũtindwa Tabik. Wow, wendagia cuma. Mũtindwa. Na DJ Mano na postĩte itĩ. Yes. Cia cukuru. Yes. Rĩu ũyũ nĩ wacituraga. Nĩ ndĩcithondekaga. Roka. Na desks. Iria anona postĩte. Rĩu ũyũ nĩ wacituraga. Nĩ ndĩcituraga. Ũngĩkora cukuru marokaga hau thinacara. Na nginya thaa 4 cia ũtukũ makoragwo hau magĩcinĩrĩra. Mena hii process nyingĩ mũno. Nĩ andũ acio mautahĩra ũthondeka roka na desks cia thukuru rĩ. Acio makoragwo na 24-hour economy. Nĩguo. Matigaga matirora mathaa makora macinira kenda. Rĩu wĩna ũko wĩna cukuru yaku. Ũrabatara kũmuona gũthondeka roka ciothe cia cukuru. Koguo Eden nĩ aitanga. Na njĩra nguhĩ. Nĩguo. Nĩjigua atia Daina. Ũngĩigua atia Daina kana FRR kana FVZ. Rĩu nĩ itarenda gũkua. Kana FSR. Kana FSR. Nĩ itarenda gũkua. Nĩguo. Yes. Mũthondeka mathukuru ya customer anyua arĩ. Atwaraga nginya Njoro, Moro na Manga. Kũndũ guothe. Nginya mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania. Ndũkĩmere ũmahete discount ũmere atĩrĩrĩ. Mũndũ ũgũka kuma thukuru fulani oke gwaku rĩ. Oke auge ndĩrakũgirwo gwa barothi rĩ. Ũkamweka discount. Nĩ ndĩmũheaga. Bas. Ũkai karibuni. Rĩu nĩ ũrĩheo discount nĩ kana nĩ customer. Ithi ndatia discount. Kana ũgane yao. Nguga nĩ customer. Mũndũ oka rĩ. Nĩ ũkahe discount auga nĩ wa online. No wa online nĩimĩte kwa Barothi TV. Oka kũrĩ niĩ rĩ nĩ ndĩmũheaga discount. O customer mwenyewe. Customer ngakĩmũrenga. Wamwoneire kũ? Rĩu nĩ ũraheo discount haha. Nĩ maina ĩ. Ndikarĩrie. Niĩ rĩ, niĩ kwenda atarenda. Kaba customer ateithĩke arĩ we. Reke customer ateithĩke. Koguo customer wewe na thukuru ndagaite na roka thirĩ. Ũngĩthiĩ gwa Tabik Hardware. Ugeronire gwa Barothi wa thayũ rĩ, nĩ ũkaheo discount. Kũrĩ andũ maranjirũra gũkũ. Ti Barothi agĩkinyia mĩaka 60 agakorwo old people's home. Nĩ kũmaka. Na mbere yake unaona 60 we. Ũrĩa andũ mathumbũraga andũ itũũra. Nĩguo. Mathiaga kũrĩa magatiga makĩo ũguo. Frecia big tigai kũnyonera. Ile kile kwiresta. Ti mũrumu no Barothi. Ate wa Jimmy. Kawe na ng'ombe iria ĩno ti kũrora ĩno na ngora ire ĩno. Kwosa tiga ũguo. Ũyũ agakoragwo kaguka koru kana gakahũra. Tareke ndĩmwĩre andũ aitũ. Muona ngĩkĩrĩriai. Muona ngĩkũra. Ũrore njuĩrĩ njeraga naya.
No menya utawata kondoka otake. Muthuri. Musana na mukondoka otake. Riu kinya ndirathige gukira himwe ndigo mahindi magabaka ndiharigo ngai. Wewe no kuma ti kwenda ni andu aria acera nao. Baba rothi mwithi. Maku matingigamba wewe mwithi. Reke ria ko maugi uguo no wewe magu mwithi. No na gaturi akuru wi. Ni menya andu maheaga. Atu bino menya ngethi ngeci ginya jo mundu atiri we. Maigu uga makwendete. Nona no. Girude mugo ginya ndona tande buku. Nona andu aya ndetairie maheaga. Mafiu ni cia 1990 na ku. 1990 kai wewe 2000. Koguo hindi ya 1990 ri maigana gatanie. Tika gutukuria uguo nae. Na mutungata ile ni niona ndende mukuru. Ni niona ndende mukuru ni. Ne ata maginya mundu athike oragi mundu tiri ungiro uguo na kali miaka igana. Umenye biu kana gucambio kana ni mokana miaka ore. Torre ke gwire, no kithiro kiro mukuru, ikinya ndu ithita mundu mukuru. Niguo. Niguo. No ndathie muheaga ngithika gwa kinya icio no kinya muhe. Cogeria ngaikara no ndia. No menya nguri. Ndu ngaikara na cucu muno ri. Takiri tu ya murahe na cia cucu. Ni irakuhaniriria muno. Cogeria ngaikara no ikara na andu monete tu maundu tuingi. To nio matumite ukoro guhana. Tiguo. Ukanya na thuri. Nio matumite. Kadira kiga indo maundu mothe. Oi. Auga tega itekira kanduko gakiriga. Kia thimu cia mikambia guthukaga uguo na itirathukaga na ndĩranjigua magĩteta thimũ ndĩ aya rĩu rĩ tambĩra tambĩke handũ ĩrĩa rĩ nĩ investor wa Eden akorirwo ambĩrĩria waingĩrĩra rĩu nĩũrengire thabarĩ nĩũrengire fact we haitĩ mwarehera wĩra rĩu nĩ discount ekũragia. Haya gĩthiĩ na mbere. Nĩ discount ekũragia oria atĩrĩrĩ ĩrĩheagwo Barũthi TV ĩrĩheagwo Maina kana ĩrĩheagwo customer na ndaiga ĩrĩheagwo customer. Nĩ support igana kwa igana niĩ. Niĩ ona ndĩraiga rĩrĩheagwo customer nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Angĩkorwo kuga nĩ ndĩrenda kũheo discount nĩho ha show ĩrengekeire rĩ nĩ kĩheo customer na ndĩretĩkĩra tũthiĩ na mbere. Ona makanitha? Okay. Thank you. Koguo no muthondeke indo cia mĩthemba yothe. Yothe nginya cia conference. Okay. That's good. Na makoragwo harĩa Kagundo Road. Ati? Tukihora muthiĩkĩtie. Thĩinĩ wona mwananirie inyuĩ. Muthikĩrĩria ti kwenda. Mũndũ mwĩthĩ ndahĩtagia thiĩ na mbere ĩyo citambĩkĩraga ithe. Nĩwona waima Kagundo Road. Tondũ Kagundo nĩyo yũĩkaine. Harĩa inyitanĩire na Outer Ring. Uguko hani torakinya na Mutindwa. Wanyita? Wa Caltex na Mutindwa. Exactly. Daraca-inĩ. Actually hena footbridge ya hau. Hau thĩ. Very good. Okorwo no wakinya. Yes. Na rĩu nĩ ũmwe wa investors. Yes. Arĩa magũrĩte Eden na aramĩgũririe ũguo. By the way reke ngwĩre atũrĩte atũrũmĩrĩire. Hagajĩ mwathiĩ kũ mwe marindi. Mwe nako. Finally araigua. Araigua ũrĩa tũraria ũhoro wa Konza arona. Karadi. Nĩguo. Akuona atia. Nĩ kwega biũ. Tondũ no wega uga tũrĩrĩ. Rĩu menya ora represent atumia makiria arĩa matwĩroragĩra na arĩa mainvestaga na ithuĩ. Yes. Haha arĩa mara invest rĩ matitete. That's good. Nĩ kwega mũno. CEO wĩna kĩũria? Niĩ ndirĩ na kĩũria. Undu wa mani ati Tabitha ni akonfirmira. Yes. Aria matahotete gukorwo mokite. Kwina andu mokite by the way. Ona mutungatiri ajire kwina andu angi arokite na guku muthenya wa Saturday. Na no confirmation ya maundu ma tukorwo tukimira ati Eden Estate tunyitanite na Konza International City. Na nikio turamita Eden International City. Ona were thiini wa Konza na Konza ere thiini wa Eden. Na ugakora maundu maingi mathi na mbere ni ati uraigua ro Konza no erongererwo mbeca, Konza no erongererwo mbeca, no erongererwo mbeca. Tareke ngwire ungeka mucii no rire na jirani ri jirani eje borehole na muraina thina wa mai mutiraikire mai macio na ni uri manyuaga. Niguo. Koguo uko turentie na Konza International City ri ni kuga ithue
mawega mothe ma Konza no tuma enjoy maria mothe maiko mathi na mbere kou ona ithuĩ twĩ part yamo na nĩkĩo niĩ ndĩ member ona Barothi nĩ member Tabitha nĩ member gũkũ na arĩa angĩ othe me member gũkũ ithuothe twĩ one family. Yes. All right. Wow. He forgot the word he used that made the whole hall laugh at him during CEO acceptance reward. Ni kule riri oya kwa mkao wale wakiria Weston. He kigo hile kigo kile. Muzuka au yeta kigo kile. Atigeri kana. Kile kigo ne jogona. Atigeri kana. Ndi ndasagu na tijogo. Ndasagu. Anyway, riu koguo thank you muno makiria Tabitha one gutwihoka tondu thengia ukorwo ati wi murata witu ni urarorire kinya kioneki urona Konza ona ugituonaga tondu no utuone no wage kiria turendia no ugituonaga no urona Konza kioneki kiu kirakunenehera na urona hari bata wa kuigithia thiina wa guku city no no ndo arangenia ati tha ici city no ikigwetwo thiina wa TV riu ni urumagirira ni kumenya ati we mu member wa area no na no igwa muhunjia uga ati twi thiina wa Konza city uguo nema Nairobi no ngari rogiri rogiri na Nairobi bende ruko rukirirwo ha gutiri Nairobi neno city njura ciene yakona rogiri we ukirora uguo giciri ai aca bas koguo twi thiini that is it koguo twi thiini wa Konza city exactly that is it twi thiini wa Konza city that's good riu koguo karibu sana guku na ukimenya ati wi umwe riu wa andu aria magurite thiini wa itura inene riu ri ino city ri na ithuĩ twi haha ri riu ugicompare na Nairobi ri ni kuga riu twi ha riu tutuga ni ta estate iri ku wi Nairobi wi Nairobi town ri ni ta estate iri ku nene irigaine na Nairobi Muthaiga very good mwana muge mundu ni uniform no gadi ashuma no ko kiria yes na no iwa dagia shuma tati atumia iki mahata ko ni shuma yake vitu tu ate 50 by 100 tira mie jigura rangu ji ate quota round 4 by 2 D ya wetangire D nyingi muno dai di ntona ke o muda wira wake na reke ngwire tuthimu turia hurite nginya ikarite hari ari in fact guti mundu huru thimu nyingi take kumarengeria ngari-ini no nyu wetu kiakido ndu uyu thukumatu haha ago thukumatu haha nginya ngari gwatiri kate kana njenjie wira turi mathimu iria oete kuma ugathimu na kumarengeria ngari-ini maci mbeca we tondu ari iri 3 quarter 4 quarter D square 1 2 Nikunyita ici na ni wega twire atumia kama cooperative one nginya absa igeke gono no kukona mundu yeta jure o nitomoy ona uma drepo na yofuga mbere aikaraga uguo watu ndari mbeca makome very serious nore mareka na ni andu makome focused tariu akima nyumba yuma jana uri wega no ni ndu hari maundu muri na ndiru na muna mbeca nyingi akerwate riri ate milioni 3 nduge umuthi unakeri kabaga tharuri yo thank you so much. Wa mbere ni ku represent atumia a Kenya na kumonia atiriri ona ithu ni turaigithio riu no approve atumia aria meke tiga aria me diaspora aria me Kenya ati no hote ati mutumia we Kenya no hote kuigithia kindu kia milioni 2 na ngiri 100 it is possible and it's doable so no wega tukiaga na mahinda ma ku encourage atumia a Kenya tondu ona mako diaspora no aria makiumite Kenya magari kuigithia mwana uri ungi na riu wi mwana uyu ungi o mundu agia kariu no gwetia cuma na indo iria ingi ciothe na iteta icio tondu ni jogukiri mari na macukuru guku Kenya koguo no wega gukimera Kenya is still doable na mona hata kuigithia guku thini wa bũrũri wa Kenya kana thini wa project ino ya Eden ri kwina Tabitha wa Tabik Hardware kwina wa Shiko tuko tumatalite atia by the way tuko tumatalite guku yes ona kene memba guku ani memba muzito anyabura ari guku ona wanyabura guku mundu muhotho guo muramwira
Yani Wagaruya. Wagaruya lakini among the first people. Exactly. Among the first people. In fact niyo mari ya mbere. To ndirikanaga. Yes. Toigurire ngari. Mena ichi. Wagaruya. Koguo twĩ mbere ya atumia. Okay. Mwana bakaga watumia amwe mbere. Bas. Ngoka uri. Yes. Na atumia muri andũ abata muno. Wow, rĩu rĩ ndoke na muno nĩgũtũcerera na muno na tamaka woko rĩrĩa tũracokia ngatho. Koguo mũndũ mũrathime muno makĩria. Sabaruthi. Yes. Tabitha nĩ ekũragia kĩũria na ngugĩro ro haha. Ekwendaga akuga atiriri no kuona kiwanja gitigarite no riu ri guku gutiri wanja ndigaru guku koguo mundu giko kera kunengera na gake ri to agitwarire anengere Tabitha no ni twamerire twarire andu mahika hike ni tondu undu nduyo nigio kagitaraire magakora twi Thanksgiving koguo ungikora wina gaku kwenda kuneana ri Tabitha tari kuongerera kangi no ongerera ithu tukumunengere kau kangi kuringana uri ona ri hega na hweri gwa thiri andu anga mutiraragio mathabu bana ihenya mutiratuonagia mbica nene ya kundu guku ni ndamionera no ni hari kuona kwirirwo yes yes uguo niguo ni hari kuonio mbica na kuona na maitho exactly riu guo kaitura riri mani turire micaga anga turicera we atiriri niona twahinga guku ri ni guku ndirauma turigicera ino niyo kambe yakwa reke nguire ino niyo kambe yakwa taru icoka ringi ugakora matinga guku magithio na mbere makuta wira guku iyo babara wona hari uguthora guthoreka guku guothe maundu boka magirite wega muno. Wow. Nĩ tũgĩkena mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV. Thank you muno kuria investors yothe a Eden Estate Konza. Ũngĩkorwo na kiuria o gĩothe ego mũndũ ũhũraga thimũ o confirm kana nĩ gũthiru no wega kũhũra for example Queen Esther wega nĩ ndĩmũkagĩrĩra nĩ igua tinie atĩ kĩomo mũne ũyũ nĩwe wa Nyambura ndũrathikĩrĩria show ndũrathikĩrĩria show he point imwe na imwe ramis na ngĩathikĩrĩria no ngĩathikĩrĩria wega angĩkwa yumu mũndũ agirira fresh ya bigi geithika muno makiria nauga thank you for representing us Tabitha ogiguo gwocio no investor we guku riu ri ni undu wa andu aria matetikagia ni guthiru mahure namba ici nwega ku confirm ti uru kuhura thimu kuria kana ni guthiru to no nginya handu ugatiriri andu acio mauma serious hihi tokoro matiuma serious ni ndirenda alafu kwa mundu wetagira igue ni gwathira nigetha hure oge gutia na kimwe tambo-ini he mundu kwatiriri ndenda igire nyitanite utarawe wa utatarawe wa bibiri meshikana riu ni undu wa andu acio matetikagia biu ni guthiru no wega woe namba ici uhure confirm 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 tari for example no hore ujuri Barothi no negera kimwe giaku ngwire ihi wona uhore ngwire ihi nigetha witikia ndire period ni wetwa kurira atiriri gutiri mundu ugakua gokera wa ndiri koguo no wega confirm o Barothi ne guthirire ndakwira ii riu nona ni ukuiganira anyita gukori we personal ti publicly nigetha riu witikie ni nyutuma serious nikio tukire gucokia ngatho no riu Barothi tukiuma guku no tuguthii kungi ni turaikaraga uguo tugokoro haha tugakora kana miti no iraneneha no ira muthuri ura wathuria kiria niego akora miti guka no ira gumukanjira ngabwira no mukandirikana inyui riu na guku ri twathi twahura round uguo ri ni turicoka rimwe tugoka tugathiruka guku tugakirora guku ria kuhana guguo tukona miti kana no iranyua mai guku uguo tugacoka tukumira kahora tugacoka Nairobi tukaingira guku thiini sete thiini tukorura ngoguo twathi uguo kwa tari umenye ithu twaguo ni gukorwo turi andu amwe magetwo hindi ya Christ University Kirugurio ndiri mwite
Ngobu no gwitumiro invitation letter. Taruthi hende igituika ati. Mareta riri kinya investors metane CEO Marirari. No njitwo wone ugitigwo. Asa do you know ni brand ambassador wa Konza City? I have did me teithĩtie kwendia kĩoneki. Twathire igongona rĩmwe hĩndĩ ĩmwe yarĩ nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu barothi rĩ akĩngua na V8 agĩtwarithia atwarithia rĩ ningĩ kone niĩ nguĩtwo tũgĩcoka tũgĩkwo mheshimiwa warĩ ho mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩtĩ gĩa thutha kĩũria nĩ kĩmwe no mwene Ngai na no ndereba nĩ barothi Kugu kone handu na matwaraga hanene ingĩrĩu matereba maraikara o hau rĩu mheshimiwa njĩraga atĩrĩrĩ na ndereba ũcio waku atwarithia ngari o wega ngera Ngai mwathani ũrogocwo akorwo rĩngĩ maraganie ngonekana mwathani ũrogocwo tiguo ndereba akora na ndesha gari he is very careful Ngai ũronene na nĩwe na rĩu ndekĩrĩte rĩ na haya nguĩirwo ndũngiuga tini mwene Ngai nda na thanjĩkĩrĩte casual na wĩkĩte casual anyway nĩngwĩruta gwĩkĩra thuti rĩu rĩ na nĩwe gatambithe tũkwĩre taito ciothe i wabici no no kĩrĩkia kũrĩha no transfer ciothe cia gũkũ cia wabici ũngĩthiuga waikia mbeca ciaku ciothe rĩ ũthiũke na tũbica tũtatũ kopi ya kĩbandĩ na kopi ya KRA pin tũgũcaini na transfer documents instant twambĩrĩrie that process. That is a good thing. Very good. He mũndũ ũria ũhoro wĩgiĩ Bethlehem City. Jokie ngaje timu huko rĩu rĩ yes kũrĩa Bethlehem City rĩ maũndũ marathiĩ magĩrĩte rĩu nginya kwĩ machinery ground ndeke no rĩ wĩrorera na mbere kũrĩa ground reke ngui hwainĩ ndĩrahũrĩrwo ngerwo twĩ hana ngerwo tũkinyĩtie hana nĩ mũthuri ho wĩtagwo wa Werũ we wa Werũ wĩrake nĩ rĩrĩ tũma nĩ ndũmĩra ti ndo ti kĩrĩa ti taitũ bia tũma tũma Igere ku wiki cigana igere togo tuma ndĩragĩtũma koguo ground ya Bethlehem kwĩna andũ mekuo wĩra no ũrathiĩ na mbere nake mũndũ kwĩtagwo Obadia kũrĩa mwena wa registry ũcio nake ndarakoma koguo maũndũ macio mothe matwanĩtio ũũ na ndĩreciria nĩ ũndũ wa Ngai by Friday ndikuigana kwa igana no kũringana na information irehetwo nĩ mũthuri ũcio Obadia no mwenye athiaga ũguo agambia kũnjĩra maũndũ mangĩ rĩ ni ati by Friday Ngai God willing atĩrĩrĩ ona ũtakũrĩkia tondũ rĩu nĩ twaigua ũrĩa kũhana kũndũ gũkũ nĩkuo twathiaga na SGR kotariganagĩrwo nĩwamenya nĩ nyamũ mũgithi ũcio nĩ ũnguĩte rĩmwe na nĩ natũmire wakuona mũgithi ũndũ agĩũka yagĩtĩ ona tondũ nyingagĩra nĩkuo twathiaga na SGR kũu nĩkuo tũrathiĩ kandi bangĩte kũu nĩkuo tũrathiĩ na SGR nĩgetha njĩre wa Nyambura hena tour free nĩgetha ngathi ndĩmũtige Mombatha ndĩmũtige Mombatha tũhiũke Malindi ndĩmũtige Malindi twarĩkia ũcoke Mombatha njoke Mombatha thiĩ na mbere na vacation rĩu mũtungatĩri nĩwarakũigua kũhe indo cia kambuni wega tiga mũtungatĩri wa Nyambura nĩ araigua mĩario ũraya rĩu niĩ hana cudi kũhe indo cia kambuni wega cia thirikari rĩu rĩ kũrĩa Bethlehem City rĩ na nĩ tũkũmera atĩrĩrĩ nĩ tũkamahe experience ng'eni tũmenyete kũmatwara na ndege na no matũ requestire by the way no nginya mũtwarage na ndege ndũtware mami ndũtware baba na mũgithi wetha ona mũthee wakwa takĩrathi na mũgithi we athiĩte ona ndege ũthũrũ ndege nĩ agĩtuĩkire common mũno na tarĩ ũndũ tũtimũtica athire gũtarĩ matu mena mathĩ ndiamũticire mamenyerire rĩu mena request ĩngĩ no tũthi hĩndĩ ĩyo tũkuone mũgithi ona ithuĩ rĩu nao magakorwo by the way athĩna rĩu mũthenya ũcio ti mwega wa gũthi nao tondũ tũgakorwo busy we ndũkamake kana tũmatige Mombatha kana tũmakombore private jet tũngĩtingia arata mangĩtũhe jet arata akwa mũtikangũithie ũguo rĩ kũu tũrathiĩ na SGR na tũgũkorwo tũkĩmwĩra very soon tũgũkorwo tũkĩmwĩra mũthenya nĩ ũrĩkũ nĩgetha andũ mathiĩ kwĩbanga koguo taito no tũcianĩrĩre anytime from now kũndũ gũkũ nĩ gũtigaru kĩndũ ndireciria ta gwĩgũtigaru kĩndũ no rĩu rĩ ndiũka nĩ ngũmũ address kana tũcemanie thutha hema
Tuzuiri he mundu igwe SGR arigo ingigura tha ici mwina maninga thie nayo. By the way tareke gwira tibaruthi. No gutiagete broti cia kinyoro igiri thatu uguo. Hihi mundu ambi thabari iyo. Na nyu ndu maundu matiganite maria makoraga mundu wario wari. Akona ringi ako request. Ungiona mundu ukunena broti ukugura broti ino yakwa ri. No munengere. Koguo ri haiko he mundu ongera broti imwe igiri uguo ya kure Bethlehem ri. Warie nanie kana warie na baruthi. No guteithika no gakwa we thini wa group iyo ya guthi Bethlehem. Yes. Na no ririkane ru ugakorwo gituma representative. Kuo heke brother gyaku kiuga ndu gitamburite. Toko no mweka wa hinguka wone kanyamu ugagituma ogire ndakurihira thabari ya urio mari. Na brother by the way ri. Kota ngire ga mera broti yaku imwe ba no ra gucoka. Riu ri. Ogo ni kuhana. Yes. That's good. Koguo mune kore momo na maridi. Uri maridi by the way. Ni thiete no ndathie kwanyu. Kwendagia. Kiria tugwika ri ngukuonia. Githe ti mwendeni. Handu gucinirira nigetha ona akako thabari-ini. Yes. Ni ngakena. Yes. Na to naigua mundu arathie ni kiri. Ti vacation ri. Nigire makomandi na washiku. Of course. Ni. Na nyabura. Executive. Mugithi ni uri first class. Ni. Na me first class ite makako nyagiga artist mundu wakoma. Ithi athiri sigistio. Bale we. Ngore wa Tanzania. Ni wakuona mugithi. Sio wale wa ngoriu. Tu ago wetagwo ati nene karini ndananyita uria wauga ka uhoro wa taito ati not addressed ndananyita nginyo kiwa next week Friday ndananyita haya kendo mo address wa mutate nene karini ni wendera address tuga atiriri taito deed cia Bethlehem ri God willing by this Friday no mo twi Monday no siko chitari God willing ndire kuigana kuigana tondu nyenda kuga igana kwa igana cie guoko-ini twi around 95 even more tuli even more over 95% cikigoka ri nitukamwira na nikio twambia kwaria uhoro wa kindu gitagwo Investors Day to twacinyita uguo no yo twanagirira na Investors Day wana twamerera ri tugatengaria andu muno gutuhe marito ma representatives ni undu wa kubuka SGR to tungenda andu magathie makumbi maigana na me hamwe na ndecio rĩngĩ baru turari horo andu makiri magana meri marugamirwo guthie maridi na gucoka na SGR ni Maryland. Wow. Wetigie kuiga imatu-ini na makara manyue nene karini ni waiganira. Yes. Twireka no igino anyita uguo. So it could be this week, end of this week or next week. Rugithikiria kuhe uhoro ugi. No imagine tugithie Investors Day taito didi yaku ati ndunarutirwo tondu madurigetie kuriha. Ta imagine Wewe wagurite Bethlehem City. We kuigo tuiga title deeds ni either this week or next week. Yes. Rekia kuriha. Tondu ni ugati muna tuthi twanire tunarenge title wewe inuke utari na yaku na kaundu ngikihota gukirikia kuriha. So rora hau nigetha undu ucio ukorwo ri mwega. We nawe urenda waigua thabari yo anganita yaku nenehera gukira uria twamigwetaga. Na ni urecirita hangakorwo hena gaburoti kamwe kana twiri ka tutigarite aria na Mr. Maina kana na nie tatukira 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 ahota gwikora wi thabari-ini yo na ndurari uthi yes uthiago uguo oro cio ni mwega na thank you muno makiria Mr. Maina wa mbere ni undu wa kuhika kurutaga taito ici tondu wira waku uhuthaga tondu raruta taito gwe kambuni taruta taito itura injethaga barothi waugire ndugatwenderia no nie ndi marira ndingo ma wega na nganyotoka ni kumenya ngetha tata yari riu ndamwa taito yo wabici ati no utarikitie kuri hamio na by the way ginya Atlanta ri nona Atlanta na Bethlehem citwanite uguo Atlanta na Bethlehem no menya turimite Atlanta tuyuka guku yes mutwaranite uguo yes koguo na njira nguhi Atlanta cio ima tukoru project ici tucio nduheanite cio thoko tuheana taito uguo ni gukorwo wow ni undu wa Ngai amazing koguo hota ukora by June igithira turikitie maundu macio mothe ma kuruta taito Ngai witu ni mwehokeku Gladys Maina geitheka muno makiria on my way to go and see mainland mainland ni riko mainland
Nini radi no kono kurukugia gwita mugunda tondu guku gwitagwo mari radi. Nini radi no kono kurukugia. Nima twa marianaga. Mchangamali no kwenda gwa mchangamali. Mchangamali. Anyway, so thank you so much. Mugena mahinda mega muno makiria na ikona kiurio giothe no gikorwo biu ni urenda gukorwo uri mumemba wa Mariland. Tuiria kuria kungi turaingira, tuiria kiria kingi twina kio, tuiria ona tuiria ginya maundu maingi mega ona Bethlehem uyo hata guthio kore kamwe tuiria Atlanta kana gwathirite ona Eden akorwo ndo naiguithika biu ati ni guthiru na tweka Thanksgiving wetwiririe na ruko tuli kuri okitwiria no ujurie kana urie Farothi. That is it. Yes. Ndo ithuĩ tũĩ atĩ tũtingĩneana haitũ. Na ũndũ ũrĩa wakĩrĩ atĩrĩrĩ wanahĩngĩca maingĩ ndagĩka ndũngĩhĩngĩca tondũ nĩ gũkũ tondũ ndakũhĩngĩca ndũngĩhĩngĩca tondũ nawe wĩ part yako tondũ hata ũkorwo neane haku ũnjĩre ona ndĩ na hakwa ũguo nĩguo kũrĩ. Yes koguo rĩ we wĩtuĩrĩrie mwĩroreri namba wĩ nacio 0798008008 kegwandĩkĩre hau na 0720203721 no njĩre mũndũ wothe ũtanagũra Eden oi unaona tunashikilia tama kando tama ni ndo Eden ni tama ero there nona Eden muthenya ni urakia ukikona project iro kaginya taito ci metha-ini it is not just a normal project kogo inyuothe muragure Eden ukikona project igwa buloti ithatu ngeigira yaku mutumia na mwana mundu akigoga mwana auge akamutransfera akinya 18 years ithire yako kiuma milioni igana buloti of course mwana ucio kono mwikite wega atwetere nituge ukigia kana ri ni ndikaraciarwo ukatare 18 years from now ukambendia kagituka ka dynasty ndakwira aburi none tore mwana anene ha akora ngai muthai ni agurite muthaiga kai tukoragwo muthaiga no riu na tuta tutamburaga no me kareirwo kurikari ati muga guku ni kwa goro ko ni right yako tu ni kuo gekorire mwana ukorwo wetiriri kurerwo wega na kuigwo wega ni aciarire ni right yake njigua twana kure America ri ati ona ne ukuruma kana gucokeria uru tinduraga twarora kura ati I also have my rights uroga kuma kahuragira heavy muria kahuraga kaga my mom is not is shouting to wamo shouterari she doesn't recognize my rights ogira go faster maina ndukana njire uguo maina manya ngithie US I have my rights ugituika ati ni guthamira US umuthi uyu amenya ona mwana wa gukoima agathie na kuwa toy ati ni kuri mawatho akinya kuwa keru ni kuri rights cia mwana itiagararagwo urotijo hutie mwana ucio we no in fact ni gurikana he mutumia wanjirire mwana wakwa ni aroirwo arihirwo nyumba ni thirikari aikaragi tondra muhura we na no niki tondu mwana ucio ndarenda kwirwo na ni rights ciake ni amenya ndungi muno thomera kana munaganie mwana no hataire kurakara uguo tigani cia Kenya murakaragio uguo mwana hataire kurakara uguo tukuma mwana niki that is wewe uone kuo ukuma mwana ai kama Kenya we kama huyu kwa Rwanda US mwana mutumia na ngui ni indo cia bata muno dinega ukira mundurume no ni indo cia bata muno they don't say we don't say shout they say mommy don't yell at me don't yell kuri ari karoro kariwo what have you said I also have my rights yoga kira bani asiari kwa matura na heho wewe meli ni nyumu ya America 911 ni nyumu kwa meli anyway mugena mahinda mega na Eden Estate Konza investors asanteni sana ni undu wa kuigithia na ithui. This is your home next to an international home, an international destination. Umenye ageni egia kuma na nja kimabũrũri, this is their destination. Ni mendete gwitanio na an international city, an international home, an international village. Ndio umenye haha ona ungeheta village urugaga an international village because I'm also a villager. Don't forget I'm a villager.
But do get it, no village. Oh my God, we don't think the horror village. No, no, mira kuria kiria kangari. I'm also a villager. They kangari ukikona gambuti na liga gise hagiri. No, by the way, ona no migude go to no villagers. Of course. Migude. Yes. Migude to the villagers. Ukijona we villager. Itamaka. Mahano villagers mahano. Demo gisagi. Demo gisagi. Ngekone demo gisagi. Bye bye, God bless you. Thank you ni gutwenda na gutwirorera na muno makiria kuigithia thiini wa itura riri gwitwo Konza City. This is hindi thabari ya mberiria ya maundu mega na akorwo he handu igithia habata handu ungekoiga ati ona ungekoiga ni ukendia ni kwendia gathie gwaka furati ni undu wa mbeca iria hakuhete value. So thank you so much. Berori kile parodi ri. Yes. Tabitha ri ndu nyugira tago Tabik Hardware. Kinyari namba ya wira by the way. Oh, by the way. Yeni. Eno namba ya wira. Ngigetha order. Ako nyari namba ya wira nako na ngiko order ki namba ya wira ni andu ni megukuhura ni mwana no. Eno namba ya wira. We ni wira. Sawa. Ha kehurire 0798008008 ni gukuhe namba ya Tabitha nigetha ukorwo ri ni ngoragwo ndihana riri assistant director ni wa makambuni maingi by the way nginya marirandi how ingira biashara utauma. You're just a common villager. Yes, a common villager from Kahara village. He's now becoming a light of the town. Oh, very well. Patao. United. Na gujukanga United nduru no la ribu. United. When was Yamanu United? United gacagi giothe nginya kia America, Germany, kugo the UK, everywhere. Ogo wese Yamanua? Gamare haha. United Online Villagers. Anyway, bye bye, God bless you. Na rekia ikuri ha mbeca taito cie wabici andu angai riu cireka atia wabici save tutire na ha kuiga rekia ikuri ha mugire taito deed tutiguciga ku wabici sawa sawa muharakishe hiyo maneno ndio tupatie hizo taito zitoke kwa ofisi sawa sawa. Wewe urahetukirirwo ni Edeni horira thimu tugeithie by the way hora thimu tugeithie Ngai ni akwendete muno. Yes, bye bye, God bless you.